inya muthikiriria ihandite wega na ndagika 25 mucio tuginotana Inooro FM. Good morning.
wa GP rorweta gwa Wengai rwebo Wengai mahinda-inĩ mothe Wengai rĩrĩa gũkuĩtwo ona Wengai rĩrĩa gũtũrĩtwo muoyo Wengai rĩrĩa gwĩkwega Wengai rĩrĩa gwĩkũru hĩndĩ ĩrĩa ũkirĩte ona rĩrĩa ũkwaria ũtũraga Wengai biacara citũ ciĩ njega ona igĩkurumana Ngai ũkoragwo ũrĩ o Ngai mĩciĩ itũ ĩna thayũ mĩciĩ itũ ĩna ihoru ũkoragwo ũrĩ o Ngai tondũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩgũcenjia. Good morning. Gĩthaa gĩathĩrĩrĩka nĩ kĩambĩrĩria rĩu nĩ mathaa matatũ ma kũmatha gũthũkũma gũtukũra wĩra na ũmũthĩ nĩ Tuesday ya tarĩki 16 mweri wa gatandatũ mwaka nĩ wa 2026 harĩa hothe ũrĩ karibu sana thĩinĩ wa mathaa maya matatũ ma gũthũkũma na thank you so much nĩ kwenda gũcagũra na kwenda Inooro FM kũmĩtua sesheni yaku kona karibu sana. Tukwiraga how are you? Good morning to you. Uwe mwega wa mathaa mwathani agocwo na tumukumie Yesu Kristo kwanyu kuhana atia ni urairie mwaki ni urokire kumatha itunagwo ni ithayo ici na iko twasimatha tucione irumia moko nake Ngai atuteithie gucira matane twakora muthenya mwero kirathimo kieru gitumi kiiganu gia kwira Ngai ne thagio tugawokera rucini wa mathaa wakora wina hinya wa kumagara ona kurangithia maguru maku the ira Ngai ne thagio ndukoragwo ndu wa kawaida tikwagira ca wa mathaa tuganitha na tukiwake na iria aturokageria orucini. Karibu sana githaa kia muthukomi githaa kia mutukuri wira ucio rokire gwituma rucini ucio we thoko-ini ucio we handu ngaraci-ini ucio rathie na matatu either ne donda na kana ndereba ona kana ne kamagera egebathi-ini enisani-ini ena tuktuka ena nduthi ucio wothe wina nginya kirori ucio wina ngari ya bunda ucio wina gikari kia ng'ombe ucio rathie na mbege ucio rokire gwituma rucini giki ni githaa gitu ucio we thoko-ini akiendia mainafo akiendia waru akiendia kabici ucio thaa icio thunete cati niguo rike wira-ini ucio we handu mukawa-ini handu bucare-ini ena saruni yake giki ni githaa gitu nake ucio tari na hakuroka ucio tari na haguthie kumathira tumwire Ngai ni aroka noka ndakumutiga uguo agukeke manene. Karibu sana tucoke tuhore ko turokire kumatha reke favor ya Ngai etidania na ithwe tutikainoke moko matheri reke tuthukume indo irumie moko tugana iko twaciona tuciona irumie moko ciarumie moko nake Ngai ateithie gucira mata. Good morning. Team ya Facebook Inooro FM, YouTube Inooro FM, X Inooro KE, TikTok Inooro FM 22989. Kumuthikiriria ni mwena wa SMS ogethie kutumanyithia we Tuesday akwira gutwarithia atia kurorokire kuhana atia favor ya Ngai ndagagutige hau urokire we ndukainuke moko matheri reke twake manyomba manene makari manene tugure aria matai na atumia maheo aria matai na athuri magie aria matai na ciana manengero mahatha githaa giki giathirika githaa giki gia kumatha tuingiraga twina witikio tukimenyaga turaingira twira Ngai na tonta kura wa matha tukomba kuringithia givugo kigima kia rwimbo ruru rwa Shiro wa GP rwetagwo we Ngai we okenete wewe na kieha ringi nyotigitwo ni mwendwa waku nyotigitwo ni mundu wa family urarigwo ni nako we ofutitwo wira uraigwa twakinyete muico we ari hindi urahinga biacara yaku toneremete wena bebe gikeno-ini turauga na ithuĩ tugetekaniria ati nĩ Ngai gwĩkwega nĩ Ngai gwĩkũru ndagatiga korwo arĩ Ngai tucoke tumwĩte mĩciĩ-inĩ itũ mabiacara-inĩ maitũ mawĩra-inĩ maitũ kũrĩ ciana citũ kũrĩ athuri aitũ kũrĩ atumia aitũ oke no keke manene. Good morning. Wakiri bekisira hili magetawo ugeki
so much, Shiro Ajipi. I'm going to go get that. Once more, good morning. Etagwo kihiki wakaritwo wa Jaithi na nie ndi Jonjo muthikiriria kuma rerega na munya waira kurara thayo gukira thayo geto ngamenyererwo agareithio ni murithi mwega Yesu Kristo ndoka tuthukome. Good morning Wakarende. Good morning to you too. How do you do? I do well. When I do well. Me too. Muthikiririe kehata wega na ndagika 37 muci wa tugino tana Inoro FM wega nie ndi mwega gwakwa ni kwega kamsoka rio hau na ndikamisite na gatirigite kuhurira ni ukendo gaira kera kakahuragira mama we gakwendete muno by the way ni kajogia hawis kamonde na nakapenda ni kahuragira kamzo by the way na he ndikahuragira utari ku I know by the way nikaire tukega tige tuketie nyina na ni twamatanirie na kamsoga wega I know na goko mbere no kone ndi gakahoya mawaitha you never know tio gagati ugageka tindigatire kwa gatora roe maithinga asa tio guo ugadegatire tio guo ranyita kakaheti guikara gatu yakare gakinya itinga gatira asa ranyita ndio akapokea motaro ranyita Ngone kwendera uga ndukire mama we urokahe motaro omenya kamsoga gakinya kugurwo tugako tutari mawira tutari magego ukahuragira ukajira no riu he andu makora mahana atari family riu muthoni ukajira mwari guo wale kwa ndake guru icio anathe oje raisto ndokera miaka 6 ri kitu kagurokera miaka 26 so ni 20 years from asa we kahethate asa ni kakahika tene tabe tabe so ni 20 years kuma tha ici utikie 2026 ndio ni kuone kido 2046 ka corona miaka ndio gakoro Roga we Ata tikamenya niko karahika tutaire gitaranio era manu ati bagega ni wewe maraka ne wewe ati bagega ya tokea go tekerago ena itakanyo imo ni wewe mama guo yoke ni kuma penende de besa ikera kanyo na kanyo banyiga kakamba ndio la uhingeirwo nginya sukari ore ndoma yakemanya nyangi nyamambe marehe rutazio ikire toto yavyo ure nazo kire gyogera na igeta inyanya ndio na inyanya muroni ndago karorajio rwa wa bogo dano karorajio rwa muroni ndio twana turumanereirio ati yaga manya ke ati ya tokela go pagani va kumanya koveu no gakoe mukoro kungira piu ni mwakanya kanyama amokeni ndiyetia hako mumunya negareirwo no deirwo muroni ukaundarukire nyama ni haya nginyete na mumunya ile na gochona
Wako mukuru biũ kũngira. Rĩu hĩndĩ ĩyo menye goka okerwo kamũrĩ mũruta nake wĩra. Amorda ro. Kamera. Atari ke mwanya. Ikenya gũkoma mahi. Tatũraga nyakio. Oya gũkũ kwa macagia. Ogo inyaro. Inyaro. Jeff arĩ o muoyo. Ũcio ndĩraigua nĩorire matũ. Jeff. Na nĩ ndamwĩra atige gwakĩrĩria manyamũ mau ma matũ. Rĩu ndĩgacũcũ gakoro hĩndĩ ndĩrarĩa rũracio. Nĩ tũgacamania kũu ithuothe hĩndĩ ya ũhiki. Hĩndĩ ya ũhiki ũmenye rĩu Jeff mũndũ gwĩtwo ta mũndũ ta Benjamin nĩ kũnyitwo anyitĩtwo guoko. Gavana ndangĩhota gũka. Ndangĩhota gũka. Yarũrwo ndatheri. Nĩkerũrwo. Gavana ndangĩhota gũka ũhiki. Matukũ. Kwĩna andũ tabati gweterera ũhiki wa Mũthoni. Ona ũhiki wa Mũthoni. Ndũkaneterere mũndũ ta Benjamin Wangari. No gĩkindĩria kĩhiko-inĩ. Ĩnĩũĩ kabonde kuma ndauma Inooro. Nĩhikĩte mwana. Ndakwĩraga ndikoragwo na nyota ya kĩhiko. Ũgeciria nĩ wana. Cigĩũka cia inya. Iciana. Ũyũ kwanza nĩ hĩndĩ arakinyire 10. Na icio ndĩna hĩte. Nĩ worĩa wa mbere. Ũyũ nĩ wa mũjaruo. Mũthuri ũrĩa wa Ramogi. Otherwise ndakĩona Mũthoni ũrĩa arakarire. Mũthoni arakarire. No kũhiki nĩ wa Mũthoni na andũ tabatiĩ gũgeterera. Nĩkĩ? Magagĩkorwo makũrĩte piũ. Ta ũũ. Benjamin ndangĩũka ũhiki wa Mũthoni. Aca nĩ agoka. No anyitirwo guoko. Nĩ kamwĩcaguno. Kũrĩa ndauga nĩ kamwĩcaguno gatiagĩthithĩ. Ona makungu akaigua. Ona makungu ndangĩũka ũhiki wa Mũthoni. Akora hau ngĩrũĩra njohi. Ata. Niĩ no nginya nyue. No nginya nyue nĩ ya mwarĩ wakwa. Mũtongi ũrĩa rĩ. Ũcio ndũkaũcio. Ũcio wĩiguo na thĩiniĩ. Ũcio nĩ wa nyina wa mwana. Ũyũ ngai ti ciakwa. Wanyua piũ wĩ mũkũrũ. Ndĩmũtigĩre kĩrũmbi. Kwandĩga kĩrũmbi. Mũthoni njue ndũkũhika. Athĩna nĩ ũrĩa ũkamũhikia. Ngamũtwanica. Rĩu tondũ nĩ woka moko matheri. Na no condo ũrarehe ndũngĩre. But I'll be a beautiful grandmother. Ndũngĩgwaku gũtingĩcerwo wĩ mũkũrũ ciana ciaku citingĩcera itarĩ mũcuba. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgĩũka ũgoka ĩna ya makari. Ũroka na iria niĩ ndĩ mwana nyonge. Ĩ nyau niĩ. Ndehagĩra indo ndũrũ. Ndũkĩenda kĩnyamũ kĩrĩa gĩtagwo XXU. Na henge ndanyua ĩtagwo mbiraki. Kĩu ndĩ mũirĩtu ndetagia o Roxy. Ndetaga on the Roxy. Ndaringaga mũcinga ũmwe ndĩ wika. Mani na ndiatogoga. Na ngatwarĩria ngari. Rĩu nĩ nyitarĩ nginya igego. Tigane ngai wa baba ũragũkanirie ũrabangĩte kũnyinũkia itarĩ mũcara ciarĩ ciugo cia Jakubu akĩrarambani nyongera njĩkire ũru ngai arakũgiria matikoragwo marĩega nĩ ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra ngai akamakũma manageria gũtũnenda gũtũinũkia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ amusi
nĩnjagĩria mũcara wake hĩndĩ ciothe arutia mahiũ-inĩ agakinyia nginya atumia-inĩ ariganĩirwo kĩrathimo gĩtiarĩ mbũri-inĩ na gĩtiarĩ atumia-inĩ aumĩte nakĩo kwao matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manenda gũtũinũkia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ tũinũkio manageria gũtũthiĩka tũtikoneke manatwara mbica citũ kwago tũtigathereme kĩo kĩao gĩatũthire gĩkagithio hinya matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manenda gũtũinũkia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ otorĩa matu matagiragia ũtheri wa njata kuoneka ona kana torĩa ũtangĩhingĩrĩria rũhuho ũguo nĩguo kĩrathimo gĩtingĩthiĩkĩka mũkĩania kĩgire ngoro gĩtingĩkinyĩrĩka matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manenda gũtũinũkia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ nareka mahotane mũbango-inĩ wao Ngai ũrekaga manoge mĩnoga ya tũhũ thengio nĩ kũnjarĩra metha oro mbere yao matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manenda gũtũinũkia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũbangĩra mũthiro akamoha magũrũ asante sana etagwo Sami Rondo nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũteng'ũra Ngai akamakũma manenda gũtũinũkia ũtheri tũtarĩ mũcara manatũbangĩra mũthiro akamoha matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manenda nginya gũtũinũkia ũtheri tũtarĩ mĩcara magatũthiĩra no tondũ Ngai eho agatũthara. Good morning. Tigane Ngai wa baba ũragũkanirie ũrabangĩte kũnyinũkia itarĩ mũcara ciarĩ ciugo cia Jakubu akĩrarambani nyongera njĩkire ũru Ngai arakũgiria matikoragwo marĩega nĩ Ngai ũmagiragia manageria gũtũ
gutengura ngai akamakuma wanageria manenda gutuinũkia ũtheri tutare mũcara mana tuvangira muthiro akamoha maguru. Thank you so much. Agayo magiragia thaa ithano muthikiriria etigetie ndagika cigana ndagika kenda peke yake mucio tukinotana Inooro FM na thank you so much. SMS nyingi muno nginya mwena wa Kawaru kundu gwetagwo Facebook kundu gwetagwo 22989 no reke tucimurike thutha wa kahinda agatari kuraya tondu riu ni githakia. Ici ni ng'ano cia Simon Kamonde. Ithuĩ tũreretwo wakarindi tũrĩ andũ ahonoku gwitũ ũhonokio biũ wa twahanana ndauga gwitũ tigana kwanyu rĩu rĩ he hĩndĩ tũkiuma ithuĩ nĩ twathiaga gũcera makanitha twĩna baba gũcera makanitha marĩa mangĩ evangelism nĩgetha tondũ ithuĩ twarutĩkĩte atĩrĩrĩ makanitha maya mangĩ rĩ ti ahonoku rĩu twathiaga gũkũra ng'ondu tũcirehe nyũmba-inĩ ya baba. He kanitha twathire ndo ndware munene twathire na baba twathire na baba ri baba hĩndĩ ĩyo nĩ arĩ na gaciringi hĩndĩ ĩyo kĩrĩa wĩra nĩ wamwĩtĩkĩrĩte nĩ athũkũmaga wega na baba nĩ arĩ na riri wa mwanya ona atarĩ ona kĩ ndagaga utambi na ndagaga thuti na tai ũguo arĩ na riri warĩho ona okorwo ndarĩ kĩndũ arĩ kam kikunjo arĩu hana mũgĩkũnjo ona ũguo mũgĩkũnjo atarĩ kĩndũ kana arĩ ugariri wa mwiri oyo kujambia ciake ndũngĩnina rĩu rĩ baba hanaga ũguo riri rĩu twathiĩ kanitha ĩyo rĩ ngĩona baba arĩ cibu karĩ kanitha wa maturamu na mũhunjia wa kũu arĩ mũthĩni piũ rĩu twathiĩ tũgĩkũngũĩrwo baba agĩkũngũĩrwo tũinũka ngĩcanũra baba ngĩmwĩra atĩrĩrĩ to gũkũ nĩ ũraheo gĩtĩo rĩ tũracoka kũrĩa gwĩka atĩa kũrĩa tũrathiaga kanitha wa Juma tũtikindĩria gũkũ tũgĩũka Sunday ĩno ĩngĩ baba agĩtua chairman wa kanitha ũcio akĩhokerwo maũndũ maingĩ no mũhothi wa kanitha ũcio mahothaga kĩndũ ciringi 90 mahothete baba nĩwe wamarĩhagĩra kanitha rent tondũ yarĩ ya gũkombora kanitha warĩ rĩu baba nĩwe warĩhaga rent na nĩwe woragio tũmaũndũ ta ndarama yatarũka nĩwe beragwo atumithie nyũmba yahingwo nĩwe warĩ mũtongu kanitha ũcio rĩu nĩwe warĩ mũtongu biũ rĩu nani rĩu ndakiria kĩrĩa ona uge kũu nĩ ũndũ wa youth tondũ rĩu baba nĩwe mũnene rĩu rĩ tũikaikara rĩ nĩ ũndũ no tũrahunjia rĩ baba akĩhunjĩria mũmbaruhia mwarĩ mũtumia ainaga wega agĩũka kanitha ũrĩkũ agĩũka kũu na baba nĩ ahunjagia nginya kũu kanitha rĩ ona aya nĩ monaga baba ena wĩtĩkio kũmakĩra nginya mũhunjia woka mũmbaruhia rĩ arĩ mũtumia na nĩ ainaga wega agĩũka akĩheo gĩtĩ gĩa praise and worship mũmbaruhia ũcio aina no kinyaine cia gĩthweri tondũ gũkũ nĩ gĩkũi-inĩ na kũrĩa nĩ gĩthweri rĩu niĩ nĩ ndarĩ mũkarimani hĩndĩ ĩrĩa gwatua kũhunjia rĩu rĩ ndimenyaga nĩ atĩa ndiĩkaga nĩ maroho mana gũkũ kwa mbaruhia matakaga mũtumia ũcio wahonokire athiaga ũguo ainĩte ainuriwe akaitwo nĩ ngoma ni wewe bwana akaringa thĩ akaringithio thĩ aigua mũhunjia raithamĩrĩ ageta baba woi mũtingate ndaimono ici rĩu amakaga mũhunjia nĩ amakaga biũ nĩ ũrĩa mũtumia ũyũ ang'ang'atharire afu mũtumia ũcio ndarĩ mũhunjia ũcio ndarĩ na wĩtĩkio rĩu nĩ ithuĩ eraga tũingate ndaimono rĩu twathiaga hau nja agatwĩra ũyũ arũndwo rĩ na arũndagwo hĩndĩ ĩrĩa twaina piũ hĩndĩ ĩrĩa kuoneka roho nĩ egũcuka rĩ ona nginyĩte andũ atwĩra mũtikainage mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa waiguĩka rĩu nĩ kwagĩa na roho nĩguo ũrĩ wa praise and worship itagwo akakũra maitho akaigwo thĩ na ũrĩa kanua kahingũkaga rĩ noguo ritho narĩo rĩikaraga rĩrĩ kanua na ritho nĩ rĩhananaga rĩu atwĩra rĩa mbere tondũ tũtiakĩmenya nĩ itagwo rĩ mũthenya wa mbere itũ rĩ twahũranĩire mũrango-inĩ na nginya mũhunjia twacemanire na nĩwe kanitha wa maturamu tũgĩcemania ithuothe mũrango-inĩ pamba tũkiuma kũu nja twauma rĩ mũhunjia twĩrage rĩu twathiũrũrũkaga kanitha tũkiuga in the name of Jesus
tugithie tugacuthia kana arekirio ndaigua muhunjia thie in the name of Jesus, in the name of Jesus tugithiurukaga na the true story tugithiurukaga kanitha riu athi ugacuthia hare riu akuria thiini aika o muite twathi tugacuthia murango-ini kana arekirio aigua muhunjia in the name of Jesus athi acuthia kaga in the name of Jesus acoka raini ri tugagicoka kanitha riu twathie Sunday no twathie kuina pio ona muhunjia na ni kuinwa goka kera baba atiriri no make sure ndu iria ndamahona nderaga baba mera atiriri tutingeina tondu ndaimono ici ni irarega kuigua mahoya tuine uria Paulo na Sila mainire merago ikihinguka muthenya umwe tukiuga tuine nginya ndaimono icio cikiitaga mutumia uyu ri tuine pio nginya imurekie tondu angiko Paulo na Sila ne mohorirwo ri haya tugikiambia kigoco tukiina tukigua mutumia uria akayaga tukiuga twenderee kuina kiguthukira baba ndaimono ndaiguire ake baba akenyitwo nĩ ndaimono cikĩmũiga thĩ ikĩmũita rĩa mũico rĩ baba handũ hacimurekie rĩ ciamuonirie gũkĩra kũhũra mũtumia ũrĩa tondũ mũhunjia nĩ mũtumia mutumia mũrai andũ moragia mũhunjia nĩkĩ we ũtaragia ta ndaimono anyitĩirwo haha nĩ baba ndaimono ciake ciamuonirie aita mũhunjia agĩita mũtumia wene na baba arĩ mũnene na ndahotekaga gũtunyĩka na rĩu andũ aya nĩ maramwĩtigĩra tondũ nĩwe ũrĩhaga rent rĩu maratigĩra chairman mũhunjia orage aitire mũhunjia ũcio ta ndagĩka 30 rũciũ nĩ ngakwĩra ũrĩa kanitha ũcio warĩkire harĩa warigĩrĩrie tondũ wakĩrĩ wa gũkombora kanitha warĩ wa gũkombora karĩndĩ wathirire wanai nĩ true story akana cia njamba icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde wagaithio sana ni wagaithio ni Olivia Kefas ndageithika sana Lilian Bashara Kapisia Santa dereva mogo wa Kajoro na umuthi Lilian Bashara jira ni birthday yake wagaithio ni Jeka Wafuana Joan Shike wa mama Ketaraji asante sana pore cia kwa kuri Alex Wainoro negotigo ni nyina wao Lucia Muthoni wa Githaiti Kariowa etagwo Felix Kiarie kumariri Felix Kiarie agaithike sana na pole kumaga kuikadara na pole sana kure mundu etagwo Alex wa Inoro wageithio ni mire Njoki Johnson Gitaure chawaji kwe haha na muratonge witu gwitwo Njoki Murigi na Recho Wajiko Masekariuki othe meguko maranjira atino na Mary Cyrus na Miruma na Mwangi wa Macharia araiga ako ndani sana umesalimiwa sana ni riri ani wageithio ni mucina wa kill Mr Chairman mwenyewe ni akugeithia muno we mutambo-ini muno cio ndagoko hiki wa Muthoni na chairman ndagiuka onoka ndagiuka hika no kinyanyito guoko kajoega gokana nisani nĩ ciana kũingĩha wĩgakorwo nginya na ciana ciako kajoe gakombora nisani gĩũko hiki wa Muthoni tondũ gakorwo na ciana ciako ciana ciako no nĩ gakũrũ rĩu gakorwo gĩgakũgũgũkĩra rĩu tiga kũgũgũkĩra ndiracia kana gatĩra gatũmane kero ciana wakoto ikaita na koharia kona twetu soso tukuru ya mohoro riu join ni wagautaraga ohoro rugano rwa hikiniro itu anga wakwa kihiko ri ni akwa muhikua ri ni akwa agete ruracio ni akete ari arita maruracio tamana joy mbere ya Muthoni na we mna ta pesa ici cia ruracio ni cokagirira mundu daisia na rio ika mundu akaguruka haroko riu karwimbo ni arire cia mwana wake akiguruka no ile cia yo moko ni uria torita nake ageta ni mwana kino arie akiria akiguruka agitie nginya kejemba akiguruka thie guikia kiretho muhuko etha ithano
nyakiri yake mira na kireba na kaidia da style Ajoga gokothoni thoni gaka riu so kariu karumani ndojekerera karikari mbodi eno mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Motare Inoro Roshine Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa ithano nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ tũkwambĩrĩria gũkũ Nairobi kũrĩa atongoria a makanitha marahinyĩrĩria honge cia kĩwatho ikũre maitho na ing'ethanĩre na ateti a mĩahũ yothe arĩa marahunjia ndũmĩrĩri cia kũmenithania Kenya. Rungu rwa gĩkundi kĩoĩkaine ta Sauti Mashinani, ahunjia acio nĩ morĩtie kamĩtĩ ya ũrũmwe na ũiguithanio wa bũrũri NCIC ĩtige kũgondera wĩra-inĩ wayo. Maheanĩte ndũmĩrĩri ĩno marĩ gũkũ mũciĩ mũnene ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ nĩwe Jathani Kamau. Hĩndĩ ya mũcemanio na atongoria kĩndini rungu rwa gĩkundi kĩa Sauti Mashinani mwena wa Njiro gũkũ Nairobi nĩ morĩtie kamĩtĩ ya NCIC kũng'ethanĩra na andũ arĩa maratheremia mĩario ya rũmena na ũcogeri wa ngũĩ. Magĩtongoria na mũikari gĩtĩ wa ndagĩtarĩ Josephat Njoroge wa kanitha wa Jubilee Restoration Christian Church maugĩte rĩrĩ bũrũri werekeire kĩmera kĩa ũteti mũhiũ, NCIC nĩ ĩbatiĩ kũruta ndwara ciayo. Wewe muteti ukorwo kimenya ciugo iria uraria no citume icine bũrũri ũyũ witũ. Bũrũri twaheirwo nĩ mwathani, bũrũri mwega wa thayũ, koguo nĩ ingĩũria ateti a mĩthemba yothe ya mĩena yerĩ matige ũhoro ũcio wa gũcogera mbara. NCIC bishop uraheirwo wĩra ũcio rĩ etagwo Bishop Omae na mũthuri ũcio nĩ mũthuri mũigĩrĩrĩku, nĩoĩ wĩra wake, nĩ aheo kahinda nĩ ekũrũnga bũrũri ũyũ tondũ nĩ arahotete kũrũnga ndini ĩrĩa ĩrakoragwo. Nĩmario nyitĩtwo mbaru nĩ atongoria angĩ a kĩndini. Tumekuja kuomba kwa sababu ya taifa letu ya Kenya, kwa sababu ya uchaguzi mkuu ujao umekaribia sana, na yale malumbano inaendelea katikati ya mirengo miwili, Kenya Kwanza na opposition, inafanya kanisa likuwe na hofu sana, kwa sababu hiyo maneno inaweza kumalizia tuwe na kipindi kikubwa na kibaya sana kuliko kile kilikuwa 2027. Tunaomba wanasiasa mahali popote walipo, mtu akiongea aongee kama mzee ama kama kiongozi wa nchi ambao anawajibika. Mtu ambaye ameangaliwa. Everybody is looking upon these politicians, wakuwe watu wameheshimika. Ningĩ macokete makoria kĩonia gwetho kumana na mĩgomo thũkagia wa indo macukuru-inĩ. Reke tutige kurekereria arimũ tubundithie ciana citũ maadili mega ma ũkristiano marĩa matumaga ciana ituĩke nĩ ciarũgama wega. Thukuru ciothe ciĩkĩrwo CCTV tondũ nĩ tũkinyĩte ihinda rĩa tekinoronjĩ rĩu. Handũ-inĩ Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Tuthiĩ Kiambu kũrĩa gavana Ndagĩtarĩ Kimani wa Matangi anĩrĩirie atĩ nĩ ahotometie thabarĩ cia gũthiĩ nja ya bũrũri kũrĩ maabitha arĩa marĩ rungu rwa thirikari yake makĩhũthĩra mbeca cia mũingĩ wa Matangi. Augĩte ndegũkirĩrĩria ciĩko cia ũitangi wa mbeca cia rĩhia igoti, akiuga ithenya-inĩ rĩu kĩgĩna kĩu gĩkwerekerio harĩ gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Ohoro iga kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 700 kĩrĩa kĩrahũthĩkaga kũrĩha ngarama ya thitima cia gwakia matawa ma ũgitĩri o mwaka rĩu cierekeirio harĩ gwaka thibitarĩ hamwe na kĩgĩna kĩa basarĩ, mũbango ũrĩa ũtũgĩrĩtio nĩ mũingĩ matũũra-inĩ. Mimi niliamua ya kwamba pesa yenu itumike kwa njia sawasawa. Niliwaambia hawa viongozi ambaye nimepatia kazi, kila waziri kwa serikali ya Wamatangi, kila chief officer kwa serikali ya Wamatangi, kila director kwa serikali ya Wamatangi, niliwaambia pesa ya wananchi inatumika vibaya. Watu wakipata pesa, uko na mshahara ya shilingi 1700 na kila saa mko ng'ambo ati mumeenda kufanya benchmarking.
hizi taa mnaona ninaweka wakati mumenipa kazi ya governor. Nikapata governor wengine wote walikuwa mbele yangu. Bill ya stima ilikuwa inalipwa mwaka mmoja 700 million kwa county ambaye haina hospitali, kwa county haina barabara, kwa county haina kazi za vijana, kwa county haina basari. Sasa leo nimeweka solar street lights moja 12,000. Mwaka huu ninaweka 24,000 kufikia December. Next year 24,000 tumalizana na hiyo kazi. Pesa 700 million sasa nimeweka kwa basari yenye ilikuwa inalipa bill. Nayo thirikari ya Nyandarua nĩ ĩhinyĩrĩirie mũingĩ ũtige kũhatĩka mĩhaka ya barabara cia matũra nĩguo igakwo na wari ũrĩa wagĩrĩire. Gavana Kĩariĩ Badilisha no aheanĩte mwerekero ũcio agĩthũrima tabarĩra cia ũkũria kũrĩa mwena wa Gĩthioro gĩcigo-inĩ gĩa Kĩbĩbĩri tũrĩa tũramenyithio nĩ Simon Ngure. Mwena wa Gĩthioro Kĩbĩbĩri nĩkuo Gavana Badilisha arekinyĩtie gũthũrima tabarĩra cia ũkũria na gũthingata mũingĩ mwena ũcio gwĩthema kũhatĩka itoka cia barabara, kuona hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na tabarĩra cia gũthondeka barabara wĩra ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩhotoma matũra-inĩ mamwe. Twĩtĩkĩre maobithaa a thabĩ moka na barabara, mũndũ erwo nĩ aiyĩte barabara nini, tũtige kweheria ngiri icio nĩgetha tũi tũkĩaramagia barabara ici tondũ barabara nĩ cia wĩra, nĩ cia biacara. Augĩte harĩ bata aikari kũrũmagĩrĩra mabu rĩrĩa marĩ na mĩako ona kana makĩenda kwĩriga nĩguo matigekore hatĩka-inĩ ya kũmomorerwo mĩako. Na twĩkoguo nĩ tũgwĩka wega tondũ barabara citũ nĩ gũthiĩ cenjetie. Gwĩ kũmwe tũrathiĩ tũgathondeka barabara njeke no ti ithuĩ twĩna wendo ũcio, twĩna resources cia gwaka bara nene no tũgakora nĩ hinyĩrĩtwo mũno. Nĩ uge ũnyitĩtwo mbaru nĩ MCA wa Gĩthioro Isaac Mbae ũrĩa wĩranĩire gũtigĩrĩra tabarĩra citiganĩte cia barabara nĩ ciakinyanĩrio matũra-inĩ. Tũthondekete ĩngĩ ya ĩtagwo ya Ngomo, ĩtagwo Ngomongo. Bara ĩyo tũrĩte ndĩrathondekwo nginya nĩ Kenyatta, no Mbae na Badilisha. Kuma hau bara ĩngĩ ĩtagwo ya Wangũi Road, bara ĩyo nĩ njega. Mũingĩ mwena wa Gĩthioro ugĩte imwe cia tabarĩra cia barabara iria cirĩkĩtie gũkinyanĩrio nĩ cimateithĩtie na njĩra nene kũhũthia miumĩrĩrie ya irio kuma mĩgũnda-inĩ. Tũrona wĩra wanyu ũrĩ ũmwe na nĩ mũratũkenia mũno na mũgatwĩka wega. Your Excellency nĩkĩo tũrona kwĩna maendeleo thiĩ na mbere na gũtũrutĩra wĩra ũcio. Ũndũ wa kerĩ, Your Excellency, na gĩtĩo kĩnene ndĩrenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ndaraca ĩrĩa ya Gacuha. Ĩyo nĩ sub-location yakwa tũnyitanĩte na mũrĩmo ũrĩa wa Gathiriga. Your Excellency, wĩra ũrĩa ũrutĩtwo hau nĩ tũrawona na tũgakena nĩ almost 70%, 65-70%. He maũndũ nyonete tondũ ndĩ mũzaliwa wa gũkũ, atĩ bara iria tũthondekeirwo rita rĩrĩ kuma rĩrĩa twaciarirwo tũkĩũhĩga tondũ tũkĩiguaga wĩyathi nĩ wa rũĩ no tũtiarĩ kuo. Bara icio nĩcio rĩu gavana ũthiĩte ũhutĩtie. So gwĩcia aikari a gũkũ nĩ makũnyitanĩra hamwe na niĩ gwĩtĩkia atĩ MC ũrĩa wĩkuo mwĩ nake ti kũhũra nĩ gũgwaka tondũ wa mũnengere kĩrĩa wa mũnengere akinyĩrie Wanjikũ gĩkinyaga. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Riboti yo kuma kũrĩa Gĩthioro Kĩbĩbĩri ĩgĩtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithano. Tũkĩhinga hau no kũingĩra kũrĩa iharo-inĩ. JK Jeremiah nĩ acoka rĩngĩ nĩguo tũmenye ũrĩa ciana cia atumia irathiĩ oro na mbere. Kana gwĩting'ũria 1-1 kabisa. Yes. Tũgeterire ũmũthĩ rĩu mũtumana mũgĩkũnjũga ũmũthĩ rĩu atĩ World Cup ĩrambĩrĩria. Nĩ ũndũ wa Senegal na France kũringana nake raigua rĩu hau naho. Yes. Cingĩgĩthiĩ nduro ya 0-0 amake atĩrĩrie nginya rũciũ. Mũndũ amenyaga ũrĩa kũrĩthiĩ. Yes. na Cape Verde ĩragĩtũma andũ makĩona haiya ĩgĩthĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũtangĩhanĩka. Yes. na nĩ tũrakĩona thĩinĩ wa mbĩtĩka ici cia World Cup rita rĩrĩ no ĩrathakĩrwo mabũrũri matiganĩte. Kuma gũkũ kuma gathiĩ ũguo gũtirĩ na ũndũ kũrahĩngĩcana ona atĩ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mĩtabarĩre ĩ sawa. Ona ithuĩ tũkaharĩria mbĩtĩka cia AFCON next year tũrĩ mabũrũri matatũ ĩrĩa twa pamoja ni pamoja ũrĩa mareka acio no tũhote gũkorwo tũgĩka tũthiĩ benchmarking tũtirabatara twĩrorere TV-inĩ tũhota gũgĩthiĩ benchmarking twarĩa mbeca ciothe ũrĩa ithuĩ tũkoretwo tũgĩbanga thaa icio ngĩrora rĩ no nĩ kũrĩ nyamũ ĩretagwo local organizing committee ĩyo no ĩthiĩ benchmarking ĩyo no ĩthiĩ kĩrore ũrĩa kũragĩria no ti mawaciri thaa ici rĩ menyete thaa ici mekũ thaa ici nĩ wega ngwĩre atongoria ũrĩa wonaga atongoria LOC mekũ nĩgetha mone ũrĩa
uria kurathie na mbere nigetha makionekana magikinya tukiharia Kenya kana Kenya ikihariria ri andu munene makihota gukorwo magikatia no uria kuri tha ici ri iharo bado itiri ciarika cia guku no na USD yakionire makirikia kiharo tutigitie wiki igiri na gutire mundu ramakumaga gutire mundu ramakuhaga US ona maruga atiriri ona mararigo ni kigatumire mbiteke icio gani uguo ni marari no hoti wa gwika ciothe no ndure fane ni ati andu Americans matiraumira ni ageni maroka kuona timu ciao go support taru Spain ri irane na andu 2,500 matumite kuma mucii yes andu akuria ri andu America ri manaka muthako ri witagwo wa baseball ya ona commentator ni ndirathikiriria ngaigwa muchamoti wa football na wa baseball niko mathakithagia baseball kuria yes no ndu ni hindi ru maramenya in fact ungeria na andu akuru gundura muri atiriri ni kwina World Cup haya ni kuri iratha riu toito ile gutira kirio ya Morocco ya Belgium na Misiri rari Seattle na me Seattle ri ni wangigi yes ya guku yani gikuyu kiingiri gikaraga Seattle na huwa na matirigwa matire shughuli na shughuli icio ona matira me kwena undu tocio tondu Americans matiri but those are Kenyans in America. Yes, even the locals matikona na shughuli matikona shughuli no ndwejigwa mundu ahuraga shift mawira matatu niguo kane wira riu andu ndirenda matumwo benchmarking riu ni andikia mohoro riu taru inoro rifari ugatumwo ni undu wa 2027 uria AFCON igakabwo riu tutire twamekava tumionagira television nini hena riri hena no gwikitura rwarikia mohoro hena mwandiki wa mohoro wa bururi wa Algeria wa bururi wa Faraja wanjithiirwo bururi-ini wa Algeria wa mathako andikaga kambuni itagwo SoFoot magazine ni wandikagira na anyitwo ri ahingiirwo bururi-ini wa Algeria na yatwirirwo kiho kia miaka 7 ni undu wake ito icio ku nio nikire geka communication now journalist mage communicate kana ine one riu these journalist othe ri mathi thini wa press conference ri maratiga gite kimwe KMT ona Jen Fantino raugire ona akagiria akorwo na gite kimwe yes nigetha briefing icio makamenya he mundu munyite kana ambago mundu cio na mahithia manene ekire cokia hetwike na in fact nare accredited ni FIFA ya wale amwathi amathi makaroni makona ni mbiteka icio na ura nake ota gwika te okay munyite kura bururi wa Algeria miaka 7 ati ujirire Argentina no itume njukire irathaka ri Argentina uri withaka rucini gakumi kana 5 igugikia baga 10 na Algeria ogu munde twina timu igiri Senegal na France Algeria na Argentina kwa kwa ALG yes na ALG andu a Senegal igiri mamenya gukira muhaka maingiraga France by the time ni mahanaine na ningia ona thaki ingi a Senegal ingi maumaga France matano maragi gifaraja oguo na ni ngucanio njega kabisa sawa thank you muno tobetengire kuria very good ni tuva wa mathako anama nä ihinda rä ngä rä akinya nä getha tå rå ge bantu moja o nginyi haro-inä citå nä getha tå rä na ciana cia tumä rä garä kondå mwena kwegangana thä inä wa iharo mwanya mwanya na karibu iria irario nginyanagia nerå nä irario nginya na meho nä å rä a timu ya Kivada ä rä ekire må thenya wa ira gå tiga andå mathamä kandu atathubana namba 8 nä å rä a marakorirwo makihinya na kå rå gamia timu ya Spain arä a nä o njorua cia gä tarå kä a rå raya na kå magithia mweke wa gå korwo makä ambä rä ria gå korwo makä gangana thä inä wa mbä tä ka ici na gå korwo makä aga kwä ingä rania ona kä thä inä wa ngucanio yao Kivada arä a nä gabå rå ri karä a kanini muno na gagatatu thiini wa thi karia ni undu wa wingi wa kuringana na wingi wa andu na namba 67 thiini wa murugamo wa FIFA maramathire point iyo ya mbere yao thiini wa bitika ici cia World Cup thiini wa group H na ngumo inacokerire goalkeeper wao uria uramanyitire wega muno makiria gwitagwo Vozinha uria nagiririe timu ino ya Spain ona ina thakite Lamine Yamal, Ferran Torres na Marco Cucurella gukorwo makiaga mweke wa gukorwo makiona nguru. Today the dream come true.
We compete against Spain, and it's one of the best national team in the world. And we are very, very happy, very proud of all of the players, all the people from Cape Verde. I cry because I grew up with my grandparents, and unfortunately they are not here. They died a few years before, and they was everything for me. They give everything for me, for my life, and also because my mom, she didn't manage to be here because the money you have to pay for the visa, we didn't manage on time, and I would like she to be here, but I'm very happy also, and I'm very happy for all the Cape Verdean people. Na nguru ya kibindi gya keri hakuingiria iragirie timu ya Misiri mone mweke wa kuinuka na uhotani wa mbere wa betika ici cia World Cup na kuma nduru ya ngure mweke na timu ya Belgium thini wa gusheni ya Group G. The Pharaohs nio manatongoretie kuma ndagika 21 riria Eman Ashuri arathimire mukwaje makinya 20 kuma haria Thibaut Courtois ararugamite na kuroria mubiru cio neti-ini na no ndagika-ini ya 66 Romelu Lukaku araingira kiharo eta muthaki wa gucenjanio na gukorwa agitukania timu ya Misiri ginya mareigeria. It's Romelu Lukaku time. Only Cristiano Ronaldo has scored more international goals for any European nation than this guy. Can Lukaku rise to this increasingly desperate occasion now for Belgium? Great ball in, Lukaku first touch! Oh, it's what dreams are made of! One touch, less than 1 minute. 1-1 in Seattle. Misiri haria nayo njorua cia gitaro kia Afrika maita mugwanja maronire draw yao ya gatatu ya betika ici cia World Cup kuma riria mambirie guthaka mwaka wa 1934. Nao Iran aria mararota nyoni iri na igunyo ni bururi wa Amerika maraumire thutha maita meri mari Los Angeles na gukorwo makigiria timu ya New Zealand makorwo na mweke wa gukorwo magitinguria thini wa betika ici na kuma draw ya ngori 2-2. Muthaki wa kirabu kia Motherwell Elijah Just araingiririe ngoru cieri cia New Zealand ndagika mugwanja na dakika 54 na Ramin Reza na Mohebi maraingiriria timu ino ya Iran. Very much a strength of his game. And they may be in for the first time here. Oh boy, they are in. And beginning to see more of the ball. Useful. Desperate defending and it's in. Thini wa gucio ngi Saudi Arabia andao maragiria timu ya Uruguay makorwo makiganithia thini wa betika ici makorwo makiuma draw ya goru 1-1 na modi haruini ni bamba moto sana jitagura fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netufa wa mathako na Noro FM. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Ngothi ni mithemba itatu ona ni tena. Hari ngothi tugaga ni oily, hari tugaga ni dry, hari tugaga ni sensitive na no kuri combination. Yaku hihi ni iriku? Angikorwo ndui uria mutaaramu na ni egugutara uria ugwika githimi kirio kubatara nigetha umenye ngothi yaku. Hindi yo ni urikoraga ni wahonokio na mbia ndukugurithia indo itabatarainie ngothi-ini yaku. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Muthenya nogakia Vava hanyambararie muno. Njitagwo Alexander Jordan Mtume. Ndirathikiriria tabarira ya thiririka na wakarindi na kamode. Ngai witu amurathime mugithi na mbere guthikiriria tabarira ino. Kwamukira rwimbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimu-ini yaku ta skiza tune. Hura star 811 star 496 hash. Ya baba mamenyende waku kindu kareke ithe witu magenerere. Tukaithio thio waku ndanyamarika inamereria gutu waku ujigwe. Musa yoria jayaga Ngai
iye maende makwa maiteta gĩciga ngoro yakwa ĩringĩkĩte ta nyeki ĩkahoha nginya ngaremwo nĩ kũrĩa. Kwamũkĩra rwĩmbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *811*496#. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumo nogo ciro gũcokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo nogo ciro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Kamonde na Wakarĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Mũikari wa Kenya na wewe nja wa bũrũri nĩ ũrenda gũtũma ona kana kwamũkĩra mbeca wĩ gũkũ Kenya, Uganda ona kana Tanzania, Sendwave Wallet rĩu nĩ kũhũthĩirie maũndũ mũno makĩria. No download Sendwave Wallet thĩinĩ wa Play Store ona kana App Store na wambĩrĩrie gũtũma mbeca ona kana gũciamũkĩra kuma nja wa bũrũri. Kũmenya maingĩ megiĩ Sendwave Wallet ikara o haha mĩtambo-inĩ ya Inoro FM tũkĩhagaria na tũgĩcũa. Nĩwe tũkinyithĩtie haha baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Ndorire arata kũrigwo nĩ kũru niĩ nĩ ndorire ũingĩonaga na maitho ongĩinaga rwĩmbo ngaiga gwitũ nĩ Kĩambu ngekĩra korasi ngaiga gwitũ Gĩthũngũri ngatarĩria wega ngaiga gwitũ nĩ Kĩiria ngatarĩria wega ngaiga gwitũ nĩ Gĩacũme Sicilia gĩkorwo thĩno kwĩ ndawa ya endo niĩ ndingĩconoka ngiuga nĩyo we waheire kĩnjoa mũrĩndo we ũngucagia ta ng'ombe nĩgetha ndũre ngumaga thutha o ta mwana o ũrĩa we waiga njĩtĩkagie ta gĩtiro o ũrĩa we waiga njĩtĩkagie ta gĩtiro ingĩheo mbeca kũrĩa hetwo kĩbarũa njũkaga na ihenya ngakũrehe roro nyũmba ndariwe ũkadunya ciothe ũgekĩra nyondo-inĩ ndanyota nĩ thigaro kangĩrĩra nduka-inĩ ngĩgwĩtia mbeca no nduririe marungu thaithe ngĩgwĩtia mbeca no nduririe marungu thaithe nĩnduĩrĩtie kona Sicilia mawe ndũrĩ tha njĩrĩga gũtũma nĩrwo nĩ mburatha yakwa ngĩrwo thiĩ mũciĩ na ihenya maitũ nĩ mũrwaru ngĩgwĩtia mbeca thiĩ ũkiuga macio nĩ maheni wakirire ũkĩnjũria karĩ niĩ ndagĩtarĩ wakirire ũkĩnjũria karĩ niĩ ndagĩtarĩ Etagwo John Abogwa ino nĩ remix ya Sicilia mũcio tuginota na Inoro FM. Good morning. Gĩthaa gĩa kerĩ gĩa Thĩrĩrĩka tugane gĩthaa gĩa kũmatha gũthũkũma gũtukũra wĩra harĩa hothe ũrĩ. Thank you so much nĩ kwenda gũcagũra hamwe na gũtua Inoro FM ceceni yaku kona gĩthaa gĩkĩ
hena mugeni tunake thiini wa studio na ni join to guthoma kaundu na muno agikorwo we thiini wa biacara ya mitumba wene we turenda muno na maundu maya tuko tukiaririria marariria mitumba wega business abere diary ndaika igire peke yake wali na mwalimu mucwe kundu gwitagwo Karatina tumenye ni kiareka mwena ucio wega twambe tumenye ararunga iriku etegwo mwalimu mucwe Nyaroya ketuna kanya kuya akoda kuya ri mwalimu hi how are you mzuri kuhana atia ni kwega twi mitambo-ini by the way na turenda kwaria nawe ciegie avenues yes riu ri turaria nawe ri ndi Karatina na twi Karatina mukawa-ini witagwo Starbucks ndawona haria bara goko ni gucia ni kuo kwanyu wa Karende hau ri ni njerangite ni njerangite gikaro giki ni na Kamonde ari hau wa Karende ri Kenya beko gaithio horo waku gutire na uru Kamonde wakiawa wakiawa ndio tigana na nyamu icio tondu riu turari horo wa biacara na twiguku mukawa-ini wa Starbucks turi na andu metagwo avenues avenues ni makoragwo makiheana bia makahe ahuri a biacara bia na njira ciothe a biacara cio rimi nigetha magacirithie biacara ciao acio ni ametagwo mari thiini wa agri business yes reke warie na umwe wa managers kana atongoria ao nigetha uigue uria mekaga thank you asante hello hi kuhana atia utina kauru wa Karende tuna Kamonde haha muriega ku studio muno na ithu turiega muno Karatina kuhana atia riera guku ni riega biu nire ukirire ono wega biu kwina kariua no ukiuma kuhe ukiroko ni kwendo kwega muno na ngirigaca yes wetagwo kahindo yes mwe Starbucks twi Starbucks umuthi niki mureka kahindo umuthi tuli na mucemanio na andu aria marutaga wira wa ngirigaca agri business andu aria me mwena-ini wa cereals andu aria me mwena-ini wa animal feeds andu aria marimaga makoragwo na maigaga nguku maigaga mahiu ma mburi ma ng'ombe mundu endagia iria andu acio othe tumikimetete twarie nao haha Starbucks umuthi twi nao na tunyitanĩire na kambuni ta Anagro na Kenagro moka niki mara expect riu andu aya aya moka ri mara expect kwa mbere biũ mathomithio uhoro wa mbeca na muno ri avenues twi haha nigetha tumanyitirire ni financing ni financing ya kumateithia nigetha stock yao ri ithereme na yongerereke twagikorwo avenues igagikorwo ikimahe mbeca murenda andu akuma na kuriu turenda andu othe no riu muthi twina guku Nyeri county na nä tũkinya tũrathiũrũrũka na timu itu ya marketing na rĩu mũthĩ magũkorwo mwena wa Othaya na rũciũ rũgakorwo mwena wa Kieni na ira tũrĩ mwena wa Nyeri town. Very good. Na Thursday tũgakorwo haha Karatina. So mũndũ agĩũka he kĩndũ arakua ũgĩũka rĩ nĩ ũgũka ũkue documents ciaku cia biacara ta county permit gĩbandĩ na KRA pin icio no cio tũrĩ KRA pin icio no cio tũrenda nacio mbeca ngona ta cigana ũguo ukauma kuma 100,000 nginya 1.5 million. Okay. Thank you so much. Karibu sana. Na nĩ njũĩ tũkwaria gĩthaa-inĩ gĩa thaa thita nĩguo mũkuma kũu thaa cigana tondũ nĩ njũĩ he mũndũ ũratũigua thaa ici na no wende gũka tũkuma gũkũ kĩndũ thaa 8 akorwo kũrĩ mũndũ ũrenda gũka rĩ ndacereirwo nĩ agerageria kinye rĩu ngũria atĩrĩrĩ mũndũ wendagia ngũkũ no oke mũndũ wendagia ngũkũ nĩ oke no oke ndũgatwĩre ateng'ere nĩ oke na ateng'ere
mundu wina kamukawa wendagia nguku ni oke na tengere haya Nairobi momoka ri mukanda Nairobi office itu nene ri hau Nairobi koguo na mungituhurira thimu baadaye ri thank you na ni tuli na sales staff makoragwo ku ground na Nyeri ni tuli Murang'a ni tuli Kiambu Nairobi mwena wa Rift Valley mwena wa Western koguo betwe na sales team na ile turamwira to muhaka oke office asha even if tuguka hari ori thank you so much karibu sana na ri mundu wina bushari onocio ari o hau ucio kwanza ri mundu wa startup startup ri ndio twenda mundu ngirutite biashara ta mwaka mugima oguo tono wake gwetho tutiretie indo ta logbook na title deeds koguo turauga hinya waku ri ni biashara yaku na riu hinya waku biashara yaku ndigikorwo ri na hinya aiko ni hindi uramiambiriria akeyo ni hindi irambiriria thank you so much tukwenda ukorwo urutite biashara ta mwaka mugima thank you muno karibu sana tugukuhurira githai-ini giki kingi gia thaa thita karibu niguo tucaririe mundu ta supplier umwe ukite na agateithika sawa sawa itigwo thank you muno thank you so much asante etagwo Kahendo yes mwarimu riu akarende na wake igwa ndeto ndaigua uria kuhana guku mukawa-ini ngoroba ya iguru biu ri nikuo turi githai-ini giki kingi ri ni ngukuhurira unjaririe ringi mundu uteithikite nake twarie nake atire nganja thank you so much mwarimu witu asante thank you god bless bas mundu we mwene uri afoguo woria riri afoguo woria kana mundu wa startup no oke igathi gwenda athie ndeithie kawira nĩambe njoi icio ndĩ na hinge wĩra ũcio nona korwo ndũnoria ũngĩigua hwainĩ ndĩna wĩra angũkũ kwĩra nĩ ndĩraraunci wĩra ĩthi ndĩrũrĩe na hinge wĩra ũcio ageithio na beki muno memutambo-ini ageithio ni Mike Fafu ni ndageithaka sana mutambo-ini ni ithu athikiriirie anarauga ni araigwa mzuri ni wageithio ni muthuri wetagwo Gitau Martin Gitau Martin ni akugeithia muno ni ndageithika na arauga tumugeithirie mugeni witu we thiini wa studio umuthi tondu thaa ithano muthikiriria ina ndeka 30 naigirikana thaa thita etigetie ndeka 48 tukomba kunengira mugeni witu ndeka ta 10 uguo ci 10 ni atwekira introduction atwire we ni we o kainoro niki riu kuma hauri wewe na biashara yaku ya mitumba we ringi ni hindi urambiriria na ni uraigua maundu megie magoti ma mitumba haha niho turi umuthi woni waku kiuria giaku okorwo gitwariria kuria gwa tutu 989 na umesalimiwa na nani Garoya Junior speaker wa thirikari mwaria wa thirikari mwaria wa thirikari oni nyendete confidence ya Jabeo nyendete confidence ya Garoya no confidence no yete kuri confidence ihuritwo ni kiria ne kugeithia bagire ati andore maramuhura ri uiru ebu ngigwira uria Garoya wiru niki connection have connection ena network ya do connection ina Garoya Junior yake everywhere Garoya agenda kuona president ni akumuona agenda kuona deputy ni akumuona agenda kuona anyone influential ni akumuona agenda kuona andu asubukia nyathiaga ene day ndirenda mone ingire giti ona connection iyo ndio main ona agige connection abe ingire subukia no reke ego mwega ta wa muru ni sawa koguo ni kare connection ndirarega ona ni ri njuyu guo ndo rathi goti akalita ndagacagua naka hena statement ala ya statement kari haya ndio statement kari na kiugo security yake ro bururi wenda kwigurukia oguo ukegorokia ugathie kwa DCI no kauga uyo gacagua akirekia cira uri ungi akoyana na ungi ni ukuri tunapeana nga comebacks lakini za kisiasa aya we nada kana mundu Garoya omereru ucio wake niguo muigite industry na kawa kurora thutha ungora pressure ni uguthira riu haria hena kiri ni hau handu asubukia hau ithe ti warabatara connection president yo na ngimuhe connection ndangimuhe gite kia mubunge no no mwega contract gakuinaga magogona
wape dolo neke tugeithio ni akugeithia muno mutambo-ini twageithika sana no ngaruya ni njamba njega no he's a good man ndingimumena muno na ngaruya ndugakiriage ningi wika no kona ndari kindu ariaga ndona amurora ego itomete ma muno no gutire kindu ni atomaga piu koragwo ni kwerutira ni voluntary ni bueno na gata kindu ndio na wira no amuro ni service to the people ai ni kwerutira garuya ni gwitomete ma garuya mena waro ino ri ni gwitoma Sasa mami, how are you? That's it. Hey. I don't know. Mzuri sana. Karibu sana. Thank you very much. Na karibu kwa Inoro. Thank you. Nisa nata goko before? Goko ni jeragete. Yes. No, thiririka no kuite ndakinya. Karibu sana. Na ndakena ni ndakinya umuthi. Thank you. And you're very beautiful. Thank you. Niguonaga online, niguonaga magongona-ini. Na nijuwe we mutungatiri. Yes. Na nonyende ringi wambe ugeithie muthikiria wa Inoro. Yes. Ukimwiraga wiu. Maritwa ni Apostle Teresia Wairimu wa Njenga na hunjagiria itura ria Kasarani hare hadio na kanitha witagwo Synagogue of Hope Church. Ndi murathime ndi mutumia wa ngufia nyingi na ndi muikariri giti wa Mitumba Consortium Association of Kenya. Ino ni association iri tetagira uhuri wa biashara wa mitumba handu hothe waruma njira-ini ciaguo ciothe handu hothe waigua hena undu urahutia mitumba business people kana business trade itself kiama giki gitagwo Mitumba Consortium Association gia formirwo nigetha kihote gu champion policies iria ishepaga mitumba policies iria protectaga the trade na policies iria ige protect even importation. Koguo kiama giki gitetagira muhuri wothe wa biashara kinya uri utari uramenya ati akorungu rwa kiama giki ni arateterwo ni kiama giki gitagwo Mitumba Consortium. Yes. So mundu wothe uradil na neguo theri guo iratu guo na iratu cia mitumba. Yes. Anywhere in Kenya, anywhere ona uria uguthi ukore interior interest ciake ni protected. Ni moi amwe matioi andu aingi matioi tondu meciragia no kugira nguo na guthie no ni kuri andu angi nao aria mahotete kumenya maundu maingi makamenya biashara no ni rafatara protection ni rafatara gukorwo na andu maramenya the day to day policies iria cingithondekwo cithukie kana ciagerie. Yes. Ni meyandikithagia kana bata ni ukorwo wi wira-ini ucio wauga wi wa mutumba no ukorwo wi na chairman waku wa thoko ni uguo automatically turutaga wira na chairman riu gikomba ni kuri chairman aingi a thoko ungithie Kibuye market Githumo mena chairman mao ungithie thoko yothe ni ri na chairman so anybody ni ahotaga kumenya utongoria wa itura riao kugerera their chairmans. Yes. Thank you so much. Na hena ciuria njuĩ tũkorwo tũkĩũria haha na gũthikĩrĩria onawe harĩa ũrĩ angĩkorwo no wende kũria chairman waku kĩũria 22989 ucio ni mwena wa SMS. Reke tũrie atĩrĩrĩ wĩra wa mitumba thaa ici ũhana atĩa? How is the business generally? Reke tuge biashara ikoragwe hana uria bururi uhana bururi ungiagira maundu mothe ni magiraga muhuri wa biashara wothe ni akoragwa akenete na maundu mothe magakorwo memega but in general no njuge atiriri uhuri wa biashara wa mitumba no urathi na mbere tondu wendia wa nguo cia mitumba ri ukaga gukora ifataro riria rikoragwo ho no kamiti needs cia andu aingi aria matangihota kwigurira nguo njeru aria matangihota guthi gutumithia nguo njeru oguo riu nguo ya mutumba yoka
ikahota kuingira ithenya-ini riria na igakorwo indignified muturire wa mundu wothe ungithie gicagi njiriga guthie gicagi handu gicagi na haha thiini handu ndari na haha na Rumoro ngiingira kundu interior ngithi ngiumirira handu hari na mutumia wari na gatuka nendagia mitumba ni ndarugamire na ngimugeithia ngicoka ngirora kinya andu aria marugamite ga center-ini kau ngikora airitu mekirete tumifuto twa jean na tu jacket twa jean ngiuga gutire ru na tofauti ya muiretu we New York na muiretu we gicagi tondu othe ni maiganaine okoro trend irauga mekire tumifuto twa jean na tu jacket twa jean urakora kinya uria we gicagi thiini tondu me social media ni arona ni tumifuto twa jean na tu jacket courtesy of mitumba tumifuto tu tukamakinyira na raithi na tu jacket kugakora kinya iretu acio me on trend me on fashion courtesy of mitumba o magurite ringi igana kamufuto igana ka jacket igana mundu we New York agurite makiri but ucio ni ara afford nake uyu tangi afford ri cioka cie mutumba ri nake akagura ahurwo gabica ri guti handu ciandikitwo ici ciagurirwo 10 kana igana na iri ingi kigurwo mamilioni hatiri andu ciandikitwo everybody ni dignified na andu othe magakorwo makenete. Thank you so much. Nawe muthikiriria witu toni twi mitambo-ini nawe thiini wa biacara ya mitumba ugitwandikira kwa 22989 nitugukuona na hena kiuria twenda gukuria na ha niho riu tuma muno umuthi hena nyamu iretwo proposed tax on mitumba business ya 5%. Uguo ni kuga atia? Uguo ni kuga atiriri ithue ni twathire tugikora mutongoria uria witagwo CS John Badi tugithi gwake tukimukora tukimwira ni turaharaswo muno kugerera uhoro wigi magoti tukimwira ni turakorwo ni andu ni KRA na maauditor itu magatwendia ugoka ugakora ni muharasirwo kinya ni mwetirio ni ugakora ni wahurwo bill nene werwo wagirwo kuriha milioni 10 haya hagoka mundu agakwira no unginengera emwe ni ngukuhereri mathire mariku maya riu maundu mau magathie muno mathie muno tukona atiriri ona ithu tutiraka bururi witu na gutirateithika tondu uyu ari akiria ari agagutumira ungi ko gacaiko kau gatithiraga tugikora munene tukimwira ithu ni turenda kurihaga income tax no ni tukwenda tuheo a simplified way of paying our income tax tondu mundu wa mathabu arokaga gwikira mathabu makaraiha we wa marora oguo na ndui mathabu ri ona ndungimenya ni ati areka ugacoka ugekora wambia kuguthwo biro ona we mwenyewe stoko yaku yothe ngiendio mbeca icio itingiuma na itingioneka kinya rimwe tugeciria KRA kari andu akuraga andu kana akunina andu tukimukora tukimwira ithu tutiri na bara na income tax but can we get a simplified way of paying our income tax nwanyita nigetha tweherere kinya maundu maya mbeca nyingi irathie mihuko ya andu handu ha gwi thirikari na tugikimuhe proposal ithuo no ngituhe simple way ri mbeca icio tungienda irutagirwo haria Mombatha murigo kiingira ri ikarengerwo hau tweherie mathabu maya mothe haria gikingi-ini kiingira ri ikarengerwo nie ngatigwo ngiruta wira wakwa ndigakorwo ni andu a magoti ndigakorwo ni andu a kuria VAT na kuria kimatikangore nie ndute wira wakwa ndiriheire indo ciakwa ciothe murigo kiingira na riria twamuheire proposal ni atwirire ni egwiciria na ni turakenire muno riria turonire our proposal ni ramekire kuingira budget-ini ni ramekire kuingira budget-ini although wa bunge ni magire na ihenya muno ria kumiruta matiaturirie ithue mbere matana miruta ri ni magirirwo matwite maturie proposal eno ri muramiona atia tondu ni njui treasury no muhaka makoni magwetire ni twaritie andu a mitumba ni mekite ate ni mokite koguo maramba kumiruta na riu ni turawaki muno ona twi haha kumera macokie proposal eyo budget-ini icokio amendwo icokio tondu iyo ni kunyihiria muhuri wa biashara wa kawaida maundu maingi muno maritu
proposed ino 5% ni kuga atiriri murigo giuka haria Mombasa 40 foot container he kindu kiria thirikari ikoragwo yugite value ya mutumba ihano handu ha kuruta wira na value yakwa na value ya mundu uria ungi na value ya mundu uria ungi na mitumba ikoragwo hakuhi ni tehanaine riu makimihe value thirikari ikiuga mutumba umaga mbeca ici kwe container yothe ona ngiuka yaku yathi wa oguo ndungiuga ni yathi koguo ithuothe turihaga undu uniform custom value yo ri makauga atiriri 5% of that custom value niyo faida ya mutumba riu maruta 5% magacoka maoya 5% iyo makaingira thini makaruta 30% ario income tax maruta 30% uguo ni kuga ithwe maundu maitu mothe mageka atia magathira tondu ni tugucoka ni turarihira VAT haria poti riu nducoka guka kuriha VAT ingi na ni urihiire ngi haria na nikio ronire ni turerirwo ithwe turirihagira VAT ku haria Reke njuri atiriri mwita Mitumba Consortium Association so ni mura support new tax no eno ti new tax ino income tax ni responsibility ya muhuri wothe wa biashara guthie gutwarira thirikari kiria gikiayo na niho atuga ino ni ria itagwo ya Kaisari iria ona ungihitha muthenya umwe no ukanyitwo na no ukariha na tondu ithu turi ahuri a biashara ti omuthi na rucio tutire kuo twikwo thiku ciothe ri nikio turauga ithu turi arihi a magoti na tukwenda guthi na mbere na kuriha tuheo njira huthu a simplified way oguo Mitumba importers kana consortium tondu ni aya me the top layer is the importers ni metikirite uhoro uyu na niguo marendaga nigetha bara ya magoti ikiatia ethire emehere mundu wa mutumba rehe mutumba ta riu nguhe example ngwire he rimwe tuko twira tukirite uguo kaigwa kwanirirwo KRA within 2 minutes duka ciothe ni hinge very true andu othe ni mekate ni mahinga tondu mundu ucio wa KRA ingirari harassment na maundu maria kwambiriria gukureherera ona nduri wa maigua mangi mbeca ingi arakugwetera ona we nduri waciona riu harassment iyo ri itumaga kinya mawira matinde makihingwo na ni twa present ri ohoro uyu tukiuga ithu tutikwenda harassment tutikwenda bare no tuteithie tugie na njira huthu ithu twarihira magoti maitu hari ari mundu okuri agaitanira na nguo ciake ri aitanirire hathara na faida itwarane mundu uri urathukuma ri ni sawa uria wagari agika akigura mirigo ri ni ari menyaga uria gwika mathabu akanyitirania income tax na kila kindu so reke ngori atiriri hena proposed 5% presumptive tax niwe nyo turarire nyo muranyita mbaru eno kurani uriku na tax ira mukoretwo mukiriha ni tukoretwo tukiriha yes no thina ni thigithigi iria tugeragira nigetha tutuike ni twariha the income tax ino ti kuongererwo irongererwo maya no magoti maria turihaga no kamuiria turihe ni tugeragira maruo maingi muno auditor ni agwikiire mathabu watwara gwa KRA makarega ugacoka kwi auditor ucio murihite mabesa ugacoka kaigua mathabu ni macoka riko ningi agakugutha biro korwo ni thirikari ndihire ndige gutinda ngikithio mathabu maya maduma ndige gutinda ngikithio mathabu maya maduma tondu ithuire andu aingi ona matire no menyo wa mathabu maya very true koguo thirikari tukimira inyuĩ mwe no menyo munene gutukira reke tuhuthirio njira ya kuriha magoti oguo magoti maya ri no maria turihaga gutire kindu kirongererwo ti igoti rieru ino ni income tax ni uria mundu aikaga return ciake ukariha magoti arafu na gutikire mundu tariha kinya andikwo othe kinya inywe guku ithe mutirakiriha kwanza megoro ni ona ithuĩ noguo no turihaga riu uria tureka ri ni ithabu rirahuthio handu ha ithabu riri ira ihu ri thirikari igeka mathabu ga container ga kamwe gakiingira gakarikanio nako ona ni njira huthu kinya gwi thirikari kurogota mbeca ciayo very simplify gukira gutinda ugituma andu magatenyeranie na andu atiriri Teresia gwathio ri bei iria tuguraga nayo nguo cia mitumba nayo tukugana kana tukongerwo bei
gutire ona ndururu ireyongerera maya no magoti maria turihaga mundu urongerera ati tondu wa magoti ri ucio egukorwo akiheni andu tondu income tax gutikire mundu tarihaga ici no mbeca iria turihaga no uria cieka ciatuika atiriri irirengagirwo ro haria container kiingiro kariha mbere ukira kuriha thutha no menye ni tugukorwo twagirirwo ni maundu ri auditors yare utindaga ukiriha ri ukaigua auditor mwaka mugima no amuriha mbeca nyingi ri riu mbeca icio ri nduri murihaga ucio ni ta broker niwe ndeheria ndatigwo nake anjikagire mathabu maria me makwa kiumbe no maundu ma thirikari ri na collaboration ya maauditor na KRA iyo niyo tweheria nduma twatiga utheri yes thirikari ri rege nao ithondeke kindu ta additional revenue kumana na mubango uyu aca ona ndithondekete additional revenue tondu ni megukorwo magituharamia igukorwo ari haramu so it will not be even to benefit government ni aku benefit aria me metumba-ini atiriri revenue no mararogota kirio iria mararogotaga income tax na riu thina wa ona makirogota ri ni marahuthiraga hinya muingi muno kumirogota tondu no muhaka makinyire andu magakurora kambuni na ndwiri gakuriha kambuni na ndurihite ona ni matumire andu ao moke gukurora riu njire yo nene ri niyo riu mekunyihirio niyo ta riu uhoro wa labor force gumituma kuri andu a mitumba ri gutigukorwo tondu riu mutumba wothe ukiingira na mitumba yothe egeragira Port of Mombasa kana haha Nairobi gutire mutumba uriingiraga bururi uyu utarihirwo kinya income tax magoti mothe ni mehera kwa gutire mundu kuga ati thirikari irekire uguo itongie thirikari ira simplify kamubango yani ni kamubango karahuthirio ti mbeca irongereirwo thank you yes reketuri atiriri thirikari eho na nitowe ahori a biacara cia mitumba ona omeho niki thirikari ya ingika gutigirira atia marahura biacara cia mitumba ni maragacira wira-ini wao undu umwe ingienda kuga ni thirikari ni yagirire igacirie na ikirire wira uyu tondu wira uyu he hindi wona ta riu siasa cia kuhiririe twambaga kumaka tondu wiguaga mundu mwe arugama akauga mitumba ndigucoka kwendio guku mitumba ndigucoka gwikirwo mitumba ndigwikogwo maundu maingi magwetagwo ma mitumba thirikari ingihota gututeithia ri ni tuteithie na protect our interest imenye ati mutumba ukaga ku meet the need of the common mwananchi guku twina andu over 20 million aria matangihota kwigurira nguo njeru kuringana na mbeca iria maraingiria na bururi uyu nduthiete na mbere kuma 2020 ri kinya thaa ici ri andu aria thini ni kuongerereka mongererekete mwaka wa 2020 twari at 36% right now 39 thaa ici twi 39% na riu twi 39 ugakora andu acio ni percent iyo nini ri yongereire andu aingi muno makongerereka 3% is a lot of people. It is a lot of people. Ona ndigugikuonia ni andu aigana ni andu aingi muno mareyongerera thite riu haria ha poverty index haria ha poverty index meyongereire nona mwaka wa 2020 ri yari 36% thaa ici yari 33.6 thaa ici ni 39.8 yongerekete na kindu 7%. 4.2 million people nio mathinite kuma 2020 kinya thaa ici nio mathinite andu mehotaga andu marehotaga ithe ndoroigua yari 33.6% na riu ni cigana ni 39.8 thaa ici na amwe ni andu makoretwo thiini wa biacara cia mitumba amwe ni aria makoretwo biacara-ini cia mithemba yothe marahotaga kwimenyerera kwikira maundu umuthi matirahota kwikira tondu ni mathinite yani ni marongereire ngurubu ya thini aria marataragwa thini ni kuongereka marongerekie na milioni 4 marongerekie na milioni 4 that's a big number very big number oguo tukiaririria horo wa mitumba ri ni tukwenda mitumba irikogonizwo ta trade na trade irateithia common mwananchi ni gukoretwo na mĩario mĩingĩ kuga ati mitumba anga ni roraga textile ndingihota tondu muguri wa nguo njeru na mutumithia wa nguo na muguri wa mutumba ni andu aya ni andu eri ti andu amwe
Ni andu eri tofauti. Ni andu eri tofauti. Tondu mundu urathukuma magana meri ri $1.8 per day ri. Tondu icio nicio andu aingi marathukuma per day ri. Angigakinyia 1,000 ri agure mubuto umwe ri ni ri angigasevu ni mbeca ici magana meri nicio irio nicio nyumba nicio fithi ya ciana na nicio kinya savings na nicio nguo na nicio everything. Mundu ucio angigatuika ni ona 1,000 ya gwikira nguo yake imwe mubuto tisa ono ta ishati ni hinya muno. No mundu uyu angioya 1,000 aingire wa ngigi thoko kana gikomba na guku wako ona ngingira thoko muthurwa ni aitonga ni kuri thoko cia thini angingira thoko aingire ndunyu haria ni egukora mubuto 1,000 no igurire family ngima nguo tondu ni ekugura mubuto wake wa igana na agure shati ya igana atigie magana manana aingire gwa ciana ni 30-40 very true agurire ciothe acoke o igana ringi agurire mutumia skirt na blouse mundu ucio 1,000 ngima ena muhuko atwara nyumba uguo kinya dignity ya andu aitu acio matarahota guthukuma mbeca nyingi ri nire twikite restored ni undu wa gukona mitumba ikaresto dignity cia families na dignity cia andu ukona muthuri ndai na mbeca nyingi no kiria kinini nakio ni ahotete ku dignify muturire wa ciana ciake. Tina dakika 5 itigarite dakika 5 ri andu ci maximize na atuhujihuthere in the maximum way possible. So proposal eno ehori heno ndo yage ne ko improve tax compliance. Yes. How? Oh, it's 100% tax compliance. Tondu gutire mundu kaingiria mutumba atarihite mundu wothe guku ni kuri andu marehaga na ni wamenya biashara no ni ingirirwo muno ni foreigners ukona kwina mundu arehire mirigo guku oka ni mucaina okona ndari account Kenya oka akora wa boy niwe kureheire agakwira wa boy njikirira mbeca ciakwa ku China uguo we account guku gutire handu anginyitirwo arihe income tax nacio nio mafurandite mirigo kaigwa mundu umwe ararehe container igana rimwe no mbeca ciake ciothe ithiaga direct China tondu wa boy Njoroge na Ouma ari othe ahe amirigo amahete account cia Ruraya koguo we moya mirigo yake maikagia mbeca ku Ruraya uguo ndari hindi agateithia bururi afurandi thoko athukiria roko mwananchi uria wagirwo gukorwa akiruta wira uyu acoka athukia ri acoka oya mbeca ona ndegutiga turiha guku magoti income tax na keke ndekuriha akoya mbeca ciothe agathamia agatwara kwao no korwo thirikari no ihote kuoyagira mbeca icio haria port of entry ri ithuothe ni tukuiganana na ni tukuruta wira tondu urona urakora murigo muritu uracoka ugakuithio ahoria biashara aria mara mokite guteithia athini twina value chain nene muno turutagia nguo guku muthurwa iria wonaga cie muthurwa ni kamera icio iguragwo ni middle class ici cie guku Nairobi andu mararuta mawira marahota kugura blouse ya 500 ni kuri riu mundu tangihota kugura yo ya 500 ekugura ya 30 ekugura ya 50 na ciothe ri ni nguo njega na ciukaga nigetha ci breach that gap to alleviate poverty. Number 2 tungienda thirikari e protect trade ino na guthondeka policies iria igo protect biashara ino policies iria igo protect biashara ino tariu ugakora mabũrũri ma Ruraya kwina mucemanio kwina organization yetaga BESO convention na Kenya itu ni part of that BESO convention ugakora maraririria uria mekuhinga mitumba ndigacoke guthie mabũrũri ma Africa ati ni mekuhinga. Number 1 mitumba ni protectaga nega conserve environment tondu ta imagine korwo nguo tani 200,000 ni guteo irateo korwo tani 200,000 ni guthondekwo irathondekwo ni ku manufacture tutirarehe iria huthire ika manufacture ndenda wiciria environment witu ri kungihana atia o mwaka tani 200,000 turehaga tani 200,000 o mwaka na nicio ciekiragwo. If today we were manufacturing 200,000 tons ya guori environment itu ri ingika atia ingiathukire tene na ona gutingira ikarika no ni undu wa mitumba environment itu we are climate champions we promote circular economy ni kuga atiriri matige kuhurana na andu a mitumba thirikari tu support magethie micema
micemanio to ya beso ri makoiga ithue Kenya ri mitumba ri it is a livelihood ni miturire ya andu ino ti biashara tu ya itonga ino ni miturire ya andu na nirateithia kinya environment itu na nirateithia andu itu guthie na mbere nigetha magithondeka nguo ri magiro gucira macira mariri mundu urathondeka nguo ri athondeke quality clothes nigetha igiuka guku ri igoka cinjega no ti guka kuga atiriri andu a mitumba mararehe nguo njuru ithu turarehe nguo njuru ati ana tutigithondekaga nguo magirirwo kwaria maundu ta mau moka ri bururi witu wa Kenya uga support kuga atiriri but tutiagirwo kwaria discussion ino tondu riri aria marathondeka nguo ri nio magirwo kwirwo mathondeke nguo njega acio nio magirwo kuhurwo no ru urakora atiriri andu aria thini no marahurwo penalty irareho kuri andu aria methi tariu ni marehariria ku make decisions mabururi ma ruraya nigetha mahurane na andu aria methi kana mathukie biashara ya andu aria methi Geneva next week ni gukona mucemanio munene muno no gukorwo makienda gutua matua kana mitumba ni rithiaga kana ndirithiaga nuona marenda kunina andu Kenya ika tukoragwo turi andu 2 million people aria mokira go rucini kuruta biashara eno 2 million people aya kuma hau 2 million people ri andu 2 million people masupportaga andu 6.4 million na kwihumba riu aria me nyumba aca aria mariaga ni tondu aya marutaga ucoke uingire 24 million people gutari mutumba acio no mathire njaga 24 million people Kenya acio gutari mutumba no mathiagire njaga parting shot yaku in a minute na no nyende ginya warie mundu thiini wa biashara ya mitumba mwire kana kwena rucio mundu wa biashara ya mutumba ni gwenda kumwira twanyitana na tugie na thauti imwe ni tukuhota gutetera biashara itu na itikirike ta biashara iria ingi tutigage kuona ta twerendia bangi mitumba ni ta bangi o mundu enda kuga ni arathondeka maundu ga ni ngunina mitumba ambeo he ane mawira twambararie livelihood ya andu tunine athini nigetha tucoke twambiriri kwaria maundu maya mangi in another words ni gwenda kuongerera njuge ithwe we are supporters of local textile industries ithwe ni tugu support kugia na revival ya local textile industry noguo ni kuga tukorwo na baba itu tukurie baba itu tu revive jinare citu nigetha gukurwo kari tu produce materials ina raithi no mutikauge ni tura promote local textile no gora muraruta India muraruta China na muraruta Bangladesh when we talk of local textile nikiga maganda maitu mokire cotton itu yukire na tucoke tuthie mashinani tufundithie andu aitu gutuma nguo tu produce nguo cina raithi twa produce nguo cina raithi ri tuige mutumba haha na nguo njeru haha tuhe mwikiri the power of choice we asagure kana ni mutumba kana ni nguo njeru na mbeca ciake thank you so much buthe thutha wa buthi wega eno muthikiriria bye thank you muno maretwa ni Teresia Jenga kuria thoko chair lady of Mitumba Consortium Association of Kenya na nyongere thauti njuge turiona bara ya thoko kuria tondu thoko ni irakwo no aria marehetwo aria mandikitwo ti andu a thoko ni andu anja tugucaria muthenya ungi twari horo ucio thank you wa ku thoko no guo kuhana the meantime asante sana nyondo wa gutucerera ubanyonera gitao mugeithie muno ningumugeithia muya wa maine mweno ria muthikiriria nyondo wa mohoro ma thaa thita nirikitie kuhitukia na ndagika imwe onoro ne inoro ohege Sheshenia ondoire wito ona mburo kairete inoro noyo era shinamu nakae move ne motare inoro FM inoro miaraho mĩaraho mĩega na nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ twambĩrĩrie kũrĩa Naikuru kũrĩa bamĩrĩ ĩmwe mwena wa Kuresoi ya rũgongo ĩrakinyĩra kĩhoto kĩa mwendwa wao ũrĩa ũrathagathagirio nĩ borithi na njĩra nene ceceni-inĩ ya Kamwaura Edwin Koech
oigĩte nĩ arahurirwo mbara njũru ya mwĩrĩ na aracoka kũhingĩrwo kwa ihinda rĩa ndukũ inya ategũkinyio igoti-inĩ. Arenda rũhonge rwa gũthuthuria mĩgendere ya borithi ya IPOA na ateteri ihoto cia mũingĩ mamũteithĩrĩrie toria turamenyithio nĩ mwandĩki witũ kũrĩa mwena ũcio wa Kuresoi Joeli Kimani wa Njũgũna. Martin Koech ũrĩa ũĩkaine ta Matthew arauga maabitha ana borithi mahithũkĩire mũciĩ wake mũthĩ wa aramithi thaa 10 cia rũcinĩ harĩa mamũikirie ngono na kũmwĩkĩra bengo makĩmũhũra na gũcoka kũmũkururia kilomita 1 mbere ya mamũikĩtie ngari-inĩ mũthemba wa Probox ĩrĩa yetereire. Mimi nikauliza kwa upole, nyinyi ni akina nani? Akanijibu, sisi ni maaskari kutoka Kamora na tunakukujia. Mimi nikauliza ni kwa sababu gani mnanikujia wa saa kama hii? Akaniambia ni kwa saa hii wewe ni mapusu, hakuna kitu tunaongea na wewe. Koech akiuga ihoto ciake cia ũmũndũ nĩ ciagararirwo kuona ona ndetĩkĩririo gũkorwo agĩkĩra nguo harĩ ona mũtumia wake na ciana ciake ciaguraririo gĩcanjama-inĩ kĩu. Hata bibi yangu akapigwa, hakuwa na maguo, watoto naye wakatoka kwa room yao wakipiga nduru. Sasa mimi ndio hiyo nilikuwa nafurutiwa chini, nilibebwa juu mpaka police station Kamora. Wakamchapa mzee, kisha wakamchapa yeye kabisa. Mimi nikatoka nje nikataka kumhokoa yeye, nikaambia hebu mfalishe yeye longi alafu muendanishe. Wakapinduka wakanichapa hata mimi. Augĩtwo na thengia wake gũikio ngono ndanatarĩrio mahĩtia make ona kana kũmenyithio ũrĩa watũmanĩte akorwo agĩikio ngono harĩa aracokire kũhingĩrwo ihinda-inĩ rĩa thikũ 4 atakinyĩtio igoti-inĩ na thutha ũcio kũrutwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kamwaura nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Sachoran ategũtarĩrio mahĩtia make. Sasa nilikuwa natarajiwa nipelekwe leo kotini na nione complainer, na sijajua nilishikiliwa nini. Nimeumia mguu, mkono na kifua na kiuno. Rĩu family yake ikienda rũhonge rwa gũthuthuria mĩgendere ya maabitha a borithi ya IPOA kũingĩrĩra na gũtuĩria ngero ĩno, akiuga arenda kĩhoto gĩake gĩkorwo gĩgĩkinyĩrwo. Onao ahũranĩri a ihoto cia ũmũndũ magĩkũmithia gĩko kĩu makiuga no nginya makorwo makĩrũmĩrĩra kĩhoto gĩake. Saa 2 usiku ninaandikiwa barua ati utoke atuende nyumbani, nikakatalia nikasema sitatoka na nyumbani ni mbali. Kuanzia hapa Sajoran mpaka nyumbani unapita kitu kama shilingi 700 ndio ufike nyumbani. Na mimi naovia maaskari tena juu sasa uwezo ukajua sasa vile amepanga nini. Ile kitu ambaye tunataka haki IPOA mtusaidie. Magiria maitũ makwaranĩria na kamanda wa borithi wa Kuresoi ya Rũgongo nĩ maringĩte ihiga gũkinyĩria ihinda rĩa gũthiĩ rĩera-inĩ handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Kuresoi ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Aikari itũra rĩa Wambiri kũrĩa wodi-inĩ ya Gĩthobokoni mwena wa Gatũndũ nĩ makaire thirikari mathondekere barabara ya kũmaumĩria Gakoe. Maigĩte mĩhang'o ya ũkuui-inĩ ĩkoretwo ĩthararĩte na njĩra nene nĩ ũndũ wa gũtiganĩrio nĩ atongoria, ũndũ ũrĩa ũmatũngĩtie hathara nene ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Werũ wa Mwai. Gĩthobokoni tuonaga terĩ Uganda, tondũ Gĩthobokoni ti ta Kenya. Nĩ aikari a itũra rĩa Wambiri rĩrĩa rĩrĩ Gĩthobokoni Gatũndũ ya Rũgongo magĩcokia nĩ ũndũ wa gũkorwo matiganĩirio maũndũ-inĩ maingĩ arĩ hamwe na waki wa bara cia matũra ta bara ĩrĩa ĩhĩtũkĩire itũra rĩu nĩ ĩrĩa ĩmatũngĩtie thĩna mũnene. Niĩ njĩtagwo Paul Ngone, ndĩ mũikari wa gũkũ itũra rĩa Wambiri. Wambiri nĩ itũra riumĩte oro na hau Rũgongo kanitha-inĩ wa Kĩhunjio-inĩ, ĩgoka na mũkĩrĩti ũyũ wothe ũkambata nginya oro hau oro cukuru-inĩ Gakoe Primary. Ithuĩ nĩ tũgĩaga na thĩna mũingĩ mũno kwanza ona ta wa kumĩria cai. Arĩmi makiuga thĩna wa bara ĩyo gũthũka rĩkoretwo rĩrĩ igũtha inene matangĩhota kwĩrisha makĩria nĩ ũndũ wa kũgũragĩrwo magetha mao na thogora wa rũhiũ rũtuĩku. Niĩ njĩtagwo Hana Wanjikũ wa Gatene, nĩ nyendagia matumbĩ na ngũkũ ta ici ũrona. Niĩ thĩna ũrĩa twĩ naguo itũra rĩrĩ ritũ nĩ barabara ĩno. Njĩtagwo matumbĩ nĩ matumbĩ ngũragĩra arĩmi ngatwara gwitũ Nyandarua, na thĩna wa gũkũ tũgũraga matumbĩ nĩ barabara gũthũka. Tũngĩthondekerwo barabara ĩno yumĩre mũrĩmo ũrĩa wa Gakoe no tũigue tũkenete. Matongoretio nĩ Harũni Gacerũ wa Ngũci ũrĩa nĩ mũtongoria itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Gĩthobokoni maugĩte ona thengia ya gũkorwo makĩrĩma cai na njĩra nene na kũrĩha igoti gũtirĩ motungata makoretwo makĩona. Nĩ njuge ona hĩndĩ ya kwĩna arwaru itũra rĩrĩ kumĩria mũrwaru gũkũ nĩ thĩna, nĩ wĩra mũritũ mũno wa kumĩra, no gĩtũmi tu nĩ ũndũ wa bara. Twakiuga atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ nĩ mathuranaga, nĩ marĩhaga magoti na no mende gũkenera matunda ma thirikari o ta matũra marĩa mangĩ ũrĩa makenagĩra. Ũguo nĩ ngũhoya thirikari ndĩmĩre ĩririkane na ĩrore mabuku-inĩ mayo kana nĩ kũrĩ mũbutĩti wĩtagwo Wambiri, wambĩrĩria haha mũthuri wĩtagwo wa Samu, ũikũrũke ũguo gũkũ nĩ kwa mũthuri wĩtagwo Ngone, ũringe ũguo kwa ithe wa Werũ ũthiĩ Gakoe. Nĩ handũ hanini mũno, is less than 1 kilometer, na hangĩthondekwo bara ĩno itũrĩkanie mũrĩmo ũrĩa ũngĩ no ĩkorwo ĩgĩteithia aikari a gũkũ na njĩra ya mwanya mũno makĩria. Ceceni ya kwĩna Inoro FM kuma Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo
Weru wa Mwangi. Tũgũcitirihana cia andũ arũme kũrĩa motarĩtwo makagĩaga na ihinda rĩa kwĩitũrũra na kũgayana moritũ ma mũtũrĩre ithenya-inĩ rĩa kwĩruta muoyo. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩheanĩtwo kũrĩ gĩkundi kĩa aikaria kũrĩa Kajiado thutha wa namba ya arĩa mareyũraga kuongerereka na njĩra nene. Wacuka akĩaria gĩtũtirihĩra na ũhoro ũyũ. Na wathiĩ haha Ngong'u mochari o wiki nĩ tũraheo riboti ya arũme 5 arĩa mareita. Nĩ mĩario ya gĩcunjĩ kĩa arũme kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo na mweri-inĩ ũyũ wa gatandatũ arĩ nĩ mweri ũrĩa ciegemainie na mathĩna ma meciria kũrĩ arũme irung'agwo arĩa twaranĩirie nao kuma kaunti-inĩ ya Kajiado matarĩirie mathĩna kĩhĩri marĩa macũngagĩrĩria aingĩ ao gwĩkora hatĩka-inĩ ya mĩrimũ ya meciria. Mamwe ma mathĩna maya mamakuruhanĩtie na wagi wa mawĩra kũrĩ arũme na kũingĩhĩrwo nĩ mabataro ma mũtũrĩre. Kwa marĩtwa njĩtagwo Peter Munderu Gregory. Bado mbeca nĩ irarehe mental health nĩ ũndũ icio nĩcio ciratũma tũkĩre rũcinĩ o mũthenya gũthiĩ gũcietha. Poverty nĩyo ĩrarehe mental health nĩ ũndũ ũngĩaga kĩndũ ũmũthĩ na rũciũ handũ ũkĩre mũthenya ũcio ũngĩ gũcagĩrwo ũrakua ngoro. Na ningĩ bado ũngĩrora ũhoro ũyũ wa anake aitũ maigĩrĩire drugs. Rĩtwa rĩakwa rĩtagwo Reverend Joseph Njuguna kũnjia na kanitha wa Apostolic Faith Church Buruburu. Kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria andũ gũkorwo na thĩna wa meciria rĩngĩ responsibility. Tondũ wĩra nĩ ũingĩhĩire arũme mũno, wĩra wa nyũmba, wĩra wa family, na ningĩ akorwo ndarona wĩra wa kũruta. Rĩu akagĩa na mental disorder tondũ meciria make nĩ mareciria mũno. Nĩ kumana na ũguo rĩu arũme morĩtio metĩkagĩre kwĩyaria rĩrĩa maritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre kana rĩrĩa marĩ na mĩtangĩko arĩ njĩra ĩmwe ya kũrũmbũiya ũgima wao wa meciria. Nĩ wega mũno sisters aitũ onao makorwo na wĩyũmĩrĩri atĩ ona mũthuri angĩthiĩ gũcaria kĩndũ ana athiĩ age kĩndũ ndũkamunyarire. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Yukia Ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ nĩ njĩtagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbale ya Mbu marika marĩ mawathani ndi wa Mainanga ciarwo nĩ Mwangi Gĩkũyũ. Oi ndakuona ndamenya atĩrĩrĩ rĩu tũkũwakia hamwe no toge nĩgetha rĩrĩ ndũĩ ndabona we kiume gĩthi na igũrũ arĩ o kaũndũ yuga no nĩ etanagĩra thũ ĩto nĩ ũkĩona wĩ haraihu mwaki wakagio na wakio rĩ no tũgeticio hoka nacio rĩ waikio ũgathiũrũrwo ũgacoka ũgaikio kanyamũ itekuga ngiugira na harĩa rũng'ainĩ getiutikia mwaki ũcio waitĩrĩo tunyamũ tũu rĩ ona ima ndogo rĩ thũ rĩ itiakũranaga mũndũ ima nako bata gũtinda mũtitũ nakĩo nĩ kĩrĩa twateire kĩũru mũno magĩcaria mwaki ũcio ũraima nako tondũ meciragia ndũĩ mathiaga kũrora maroka nĩ mũndũ wakĩtie mwaki ũtukũ mariia ng'ombe ciao kana mahiũ mao no rĩu mwaki ũcio ona kana magakuona kana maũrũmĩre matinda mũtitũ nayo tũtira mũtitũ tũcoka tũthiĩ kwa tũgũthiaga ũguo ti wothe nakorwo nĩ wathingira kana nĩ igongona nĩ ũrongoragĩrio na agaitwo gacohi na mũkarongoria nĩ igongona rĩa ki tondũ mwaki nĩ ũrĩ ngoma ciaguo nĩguo nĩ ũrĩ kũrĩa umĩte na kũrĩa ũkũrĩkĩria ningĩ ũgũcina nyama mũkũrĩa nĩguo ũka rĩu rĩ nĩ ũnjĩraga nĩ inyuĩ kĩũrũ na no ithuĩ ethaga na no ithuĩ ambura kairĩtu ga gatano arĩ mĩrĩ gaitũ kenda mũiyũru na gatiathakagwo nako to gaciarire ethaga aingĩ mũno nĩguo na ngwĩra ithuĩ ũtirĩ itherũ na kwanja niĩ ndĩ mwĩthaga wa mwĩrĩ ũmwe ithuĩ tũrĩ mwĩthaga wĩyaga cabacaba ĩtagwo ithe wa Kariũki kana ithe wa kana mũcanjahĩ na angĩ maigana ona njũĩ tongĩ wĩtagwo ng'ang'a wa gucuĩ na akarĩti mũthuri tũtũrĩte nake kĩrĩra-inĩ mũno ethaga aingĩ mũno na ithuĩ mbarĩ ya thũ tũrĩ ithuothe ethaga tũtongoretie ũrĩa baba mũthuri ti ngũĩ na mũthuri ti ngigĩ na mũkũrinũ ethaga aitũ matirĩ itherũ acha mangĩkuora toguo we ũguo nĩwe we ndũ wakĩnjorote
wewe no tutikire arogi acha ni rurimi rurimi ni ruo ruko hano ruo kiritwo ngarara ni ngai na rugekirwo hinya na ni ruri kaundu rubanirio nako mwithaga wothe wa mwiri umwe na munjiro na kanarire ni to iranaga ni to teanaga niguo muthigari wa GSU na mujeci ni moyo ndo umwe no kikosi tikimwe niguo uguo ni gwethaga mara na njiro riu ri ni wagweta mundu ngienda kumenya ndeto icio makiria eke atia ngwira ora 0720 niguo 51 o 0720 51 na wahoro tukunengera wa macaria akura mathaa macio ni mamuthewa akireguo utigio rimi mathaa mahori ni matumia riu ri matuheirio na rwega akire horo cio ama uka riu ni wari horo wa mwaki wawe toro wa mwaki ri ndona mwaki bururi-ini wa Gikuyu ri ni wari mwega tondu ona kwagia no kuhikania mucio uyu ri kindu kia mbere kiramba kurorwo ri ni mwaki wa maitu na kama itore na kiakiirio ni cucu niguo hau no nyaciara yumaga ati ndaciara kina nyaciara to guo tukanua acha ndaciara kina nyaciara ni guciarithania kihigi akwa ni kiagia muka na muko ni muigo tukane akoigota na riu guo mwaki no ambiriria kwa mwaki na riu mwaki kahuthira wakwa kwa bacaria kana kwa ngugi na riu to mwaki no anja guthere makumbe Benjamin ri mwaki karike mwaki ni mwaki we yaba huna wega ni kugia mwaki ya ndo cia kumbo ni nyina ri kana cia kariera ri niguo na kamwire twarokira rite njuguna njahiri niguo miakio thigithigithigire ingicemania ya ndumira ri wega uyu maku atiri undu ungi uyu wanjiku riu ucio mwaki ni wagiakagio to nyina ri urathimira kaire tugakahika no kagia na ndongori na kautwira mata tu kaiyura athima mucio tu kehera gukirutaniria tu kaire tukarothe therema tu na kohoke thayo au tugira mata maita mathatu niguo kagira nyongori kwa gathie na ni werere o mucie mugima na no kwone mwaki wa muthuri niguo haria boini wakirira na guo wa maitu na gutheremia unyaciara ucio ni muthuri Tirungu Makungu wangu gwe niwe nake gukwa Inooro FM nijitagwo Benjamin Wangari mumbui wa Mbale Yambu edi nindi kamwe chabuno kiroro manyabo kirotherema ucio niguo unduire witu muthenya nogakia baba anyambararie muno njitagwo Alexander Jordan Mtume ndirathikiriria tabarira ya thiririka na wakarindi na Kamonde ngai witu amurathime mugithi na mbere guthikiriria tabarira ino mukome wira-ini matume thiini wa thiririka mamire yari kwakiria atiriri no cio tare hakiri na ithuĩ tũkiuga atiriri nĩ baba ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra kũrĩa andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkomba rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithuthi gakenga tondũ we Kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na Kamonde othe kahana njahĩ msereri wakarindi wa Ndeithi Simon Kamonde wakarindi arainaga nginya mahoya Nice Choice Animal Feast ririkana rĩu tũkwendageria mũtu wĩhotanĩire wa Nice Extra Premium na mũcere wĩhotanĩire wa Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea indo citũ ndũngĩciĩtigithia nĩ kwagĩra kwamũkĩra rwĩmbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *811*496# ya baba mamenye ndĩ waku kiri ndũkareke ithe witũ mangenerere ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigwe mũthara ũrĩa njayaga Ngai mahĩndĩ makwa mahĩte ta gĩcinga ngoro yakwa ĩringĩkĩte ta nyeki
Kuamukira rwimbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimu-ini yaku ta skiza tune. Hura star 811 star 496 hash. Every journey has a start. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gia gukura ureri gutiga makinya make kuga ni aragerete handu hau na oho guthondekera njiarwa ciake igai. Riria atumia magacira micii yao ni theremaga ona itura rigathie na mbere. Maya mothe makinyanagira riria wina muru na wina mbeca na uria uretikania na iroto ciaku na kwa uguo agakuhotithia gucikinyaniria. Fanikisha ihotithagia atumia gwikuria kugerera nenda cia ukinyaniria, urutani wa wonjoria na kuheana uteithio wa mbeca. Ambiriria rugendo rwaku rwa gwikuria na Fanikisha ruhonge-ini oro ruothe rwa bengi ya Equity umuthi. Fanikisha. Niwe tukinyithetie hafafa nitwagweta Ebeneza amukira gatho kuma ngoro-ini kuona nitutwaranite wega nitwakwihokera rucio rwitu. Njitagwo Grace Mwai na urathikiriria Thiririka na Wakarindi na Kamonde thiini wa Inoro FM. Ndumiriri ino ni yaku we murimi, we mwonjoria wa indo cia urimi, we urutaga wira ruhonge-ini rwa urimi, we wendagia indo cia urimi, ona we wira waku ukuruhanite na urimi. Monanio manene ma maundu makonainie na urimi Afrika irathiro riu ni makinyu. We munyiti ogeni the 12th Agritech Africa 2026 enyitithanitio na 11th Dairy Livestock Poultry Africa 2026 na 7th Graintech Africa 2026. Ni kwambiriria tariki 17 nginyagia tariki 19 mweri uyu nyumba-ini ya mishemanio ya KICC guku Nairobi. Ukoshemania na makiria ma kambuni gana rimwe cia kimabũrũri na umenye uthunduri mweru uria wikuo kuma China, South Africa na kungi kuingi. Ukomenye njira ng'eni cia urimi, urithia wa mahiu, nguku, uigi wa irio nyumu, urimi na njira ya kuhe mimera mai na mashini cia kuhuthika urimi-ini. Ni undu uhoro makiria hura thimu 0734 064 320. The 12th Agritech Africa 2026, improving farmers' income through technology. Neotikite wega ndimukenue gumonogo ciro gucokerera Ngai ni undoreire ibata riakwa Ngai gumonogo ciro gucokerera. Njitagwo Phyllis Buthia na ndirathikiriria Thiririka na Kamonde na Wakarindi thiini wa Inoro FM. Yatiriri watu wa kuria ngimari wethaga ki ni njethaga mutu wa white muhinyu mwega na wi ngima njega ungiria nginya mukoro. Tareke ngwe ndeto njega cia Dollar Gold kuma kuria kwa Dollar Group. Kumenya ici na ingi makiria nyitana na ithio o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Wakarindi wa Davy na Simon Kamonde tugithiririka. Thiririka ni wira o tugithiririkaga. Ndarita njirano icio waringa murango tondu urahingwo ugithie kumuhingurira ndagika 30 mukwiranaga atia angikorwo ni unyendete njirano ucio ndari tigakoyoha kiongo mwendwa ndire na uru ninjui gutire mucio tahuragwo hutie no ningoigua ndingiona toro itamenyete mugeni ucio gugucerera thaa 7 mugeni uriku ucio ndari ukurugama nja ni ng'ombe kana ni mugunda muraririria na ndungimwira tonye nyumba nimugeithie mukingumuana ndi nyumba ni kunyarara mami ndikwenda gutua cira njuge ni murataguo
ndiramenya gĩtũmi kĩo mũhingũrĩre ningĩ nĩtamũkwĩranĩte thaa iria gũka tondũ wariũka ta mũtego na ndũnagwatia tawa Tariko jemania thitenji nĩndwĩkire nda na twageithania ndaigua mwĩrĩ waihũra maĩ nĩkĩo ngwenda kũmenya nũ ũcio muma nake tondũ ingĩtuĩka nda nĩũĩ ndĩraga magathira mwendwa wako tangĩthera ngoro ũnyumbũrĩre tondũ korwo nĩ niĩ nyuma nja gĩtingĩrainaĩ na nĩguo ngĩgũthaithire na ndũranjarĩria mũrimũ wa ndwere menda-inĩ ũtemagwo na mĩario angĩkorwo nĩ ũtuĩte cira kaba ũnjĩre ingĩtũrangũrĩragĩra takana gaku ndaria korwo nĩ ũnyendete njĩrano ũcio kwaga kũnjĩra nĩ ũkũmenya njũkĩtie mwere irũa ndingĩgũthaitha rĩngĩ mwendwa tondũ nĩ ndona ona ũngĩtwarwo igoti-inĩ ũguo tũrarũmande nĩguo no ngĩenda kũmũgĩra nĩtaũkĩire ningĩ timuma twanyuire atĩ twatigana nĩ ũru Mutigaire Joseph kama rũrwetagwo nũcio nĩ gĩthaa-inĩ gĩathĩrĩrĩka gĩthaa gĩa kũmatha good afternoon na ntũikia thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ mina rĩa gatatũ by the way rĩa gĩthaa gĩkĩ gĩathĩrĩrĩka harĩa hothe ũrĩ how are you good afternoon to you wĩ mwega wa mathaa kwanyu kũhana atĩa kũrĩa ũramathĩra kũhana atĩa nĩkĩ igĩte kana bado gĩthaa gĩkĩ kĩa twĩkaga nĩ kuongerera power ongeza power ikorwo na gabiacara gaku wendagia cia mĩtumba wendagia iratũ wendagia cia mwana metero ta gũconoka ikorwo kuaga na nduthi huha kĩhũni tondũ ũrahĩngwo ũgĩthiĩ kũmũimũrĩra ndagĩka 30 mũkwĩranaga atĩa angĩkorwo nĩ ũnyendete njĩrano ũcio ndari kũrĩa gwa 22989 kwĩna andũ aingĩ mũno makinyĩte mwena ũcio na ikorwo rĩ ũmwe wao itheka sana ta mwĩtagwo Martin Heri wa Kĩrengero mwena wa Subukia na ageithĩria Apostle na andũ othe a Kĩrengero asante sana kũrĩa gwa 22989 kũu nĩkuo ndĩ mwena ũcio ng'ang'a wa Susanna thengio mũno ageithĩria Apostle asante sana Freda kuma Kĩrĩnyaga ndakuona sana tuko mitamboni Grace endagia mĩtumba kũndũ gwĩtagwo Naroka nĩ ithuĩ athikĩrĩirie Mwangi kuma Kangari mwena wa Murang'a thengio mũno na wentu wa kuona Saimo Kamegwa nimesalimia familia yangu yote asante na ndũngĩmwĩra tonye nyumba Kipipiri mwena wa Nyandarua thengio mũno Wairimu Brakiwe mitambo-inĩ good morning salimia Estadu ucio nĩ Njoki Mũrĩgĩ thengio mũno shabiki wa Inoro Mr. Githenji Sadama kuma Tutho Kagema mitambo-inĩ thengio sana ici nĩ nyingĩ mũno kugwa 22989 yes wandũrae kũndũ gwĩtagwo Kagema nĩ ndamũgeithia rũcinĩ mũrĩega Ruth wa Karĩndĩ na Simon Kamode ndĩ mitambo-inĩ etagwo Steven Theuri kuma Kĩanwe thengio Mwangi kuma Kangari mwena wa Murang'a ona begithĩke sana Njoki Mũrĩgĩ salimika sana ona mũndũ ũgwĩtwo Esther Karanja warairwo gwa Kairũ njĩra kodani sana na mũndũ ũretwo Eric Kish arauga atĩrĩrĩ mtulete Dr. Paul Kefisho atufunze hesabu anakuanga
anakuanga good mentor. Very good. Eh. Na tuwe ni ato ihuaga na kwa ni twathikiria thaa ici. Ndagitari Paul Akefisho na twareti na kumuthenya ungi handwa ririkana. Ya kwiraga ahiguraga thimu na akora ne thimu tifuku. Atwira gwake kwina red carpet. Na ti carpet ino ya kawaida. Nino ya velvet. Na gituania bisa. Ntukumwita by the way. Turio ti gea. Ajeria ndamuhurira kindu kia mbere ri arekaga thimu aganjikira mbia. Ageithio ni Dr. Hook. Dr. Hook. Arauga tugeithio Samuel Lekehera chairman na patron Mureithi wa Kang'ara na Peter Githina mageithike sana. Na mundu gwitwo Joseph Mwaura araiga Albago ni metheini muno wa Inoro. Na mundu gwitwo Kim Kabiameti ona akiriga kodani sana. Ndiuta mukuri no thengi muno kiori wa Ruben kuma mwena wa Mucori Mworo kana Zana Moro. Eki muno by the way muthi ni tariki 16. Muthi ni tariki 16. No na Friday. Friday is my birthday. This coming Friday. Tariki 19. So no weki ore oreka. Inatha wazia kwa nyondo wa anything. Yofange wira. Ithutigo ri dai. Ni no wow ambulance we. Umenya kiria ngaria. Ewe uko ndajuge wow ndikauga wow. Tedi ambulance. Wow, ambulance. Leure. Na dike kwera happy birthday tha ici ri. Ithe tu onjere ni happy birthday nyambe njuge wow. Ambulance. Yaseria ke wow. Nawe ngakuhothithiria guku. That's ma. Friday. Ngai. Moikara mwehariirie ngamuhothithiria. Ngaheana namba yakwa. Ngamba nguonie balance. Ngaheana ngamba nguonie balance. Nigetha tukauge ati ni ndumirwo ndaria. Nguhothithirie magakuhothithiria. Njoroge tuka ndero ni akugeithia. Andu mwehariirie Friday. Niguo ki. Birthday ya wakari. Alafu umenya inginyita mucina ri. Nyambe nyite mucina. Mucina be ajikirie ri mucina aikie 30 ekora kethia mucina 30 Dr. Kefisho aihuria skinye 50 aya nyita mundu ta Kamau Alanet ikie 200 ma kuruta wega nio moe Kamau Alanet ni 200 ngekeria meri uyu ngi etagwo uyu wa comfort atiuria uyu wa etagwo atiuria twari nake ha uyu CEO wa Masaria wa Top Gear ucio to ucio nake no warute ucio no warute 30 ucio na igire 30 by the way yo neite ni ndakuonia kiria Jometeki aihuria na gibau maju ongerere gibau ni ndakwira maundu maria akagwikira Friday ndukamenya to no doge iya Friday dio kana ouma Friday ukoya rutha wambe onywe wiki ino ingi karumirira tondu indo igakwa igite na tutire turatukana na mashabiki goya rutha next week Esther Du tutire turamekera joki murigi asar Esther Du ni akarita ciringi 30 itoma ndata gusabithia na goko wicite ndakorera surprise ndaigua kwa just tukaneterere ndakwira ni agaikia na M-Pesa ciringi 30 joki murigi no ihurie ngiri Recho Njenga no ihurie ngiri ni ndi moi Recho Njenga no ihurie ngiri Recho Wanjiku no ihurie no arute 700 yo muthi udie menya niki ko rainukire thaa cigana ira niguo rainukire tene wathi asa doka na mahenya ndare mu ndekiraga ngima ruci oko akarinde ngari-ini na ngima ngai udina hota kuria ruci-ini akarinde akinyaga tene my problem akona ndeka 30 cia kuria ngari-ini na kadish njikaga atiriri ni ndihota kunywa cai. I'm not a fan of tea. No amenya so tutigwenaga na cai tutigwenaga na mugate so ni ruci-ini ri na ndihota kunywa cai ruci-ini tene kana kindu gwikira kindu kanua ruci-ini tene hau ni twahanana so kuma kindu thaa 3:30 ri ni rihotaga kuria so ni ndangeikira irio na tito irio tunini ngima hatindikaga ngima na hindi ya kumitindika na nguku ngima nguku wa karindi akuaga nuthu nguku nuthu tigage sabi na nigakumũkinyaniria ranji
ngũkũ nuthu Nĩguo mũthĩ-rĩ. ha ngũkũ hatingĩiganĩra na ngima akuaga kando kando tondũ ngima no nene na ngũkũ nĩ nuthu rũcinĩ thaa gatheri nako gatheri ngoraga wĩikarĩte na ũrĩa ũkũrugagĩra nake nĩ arugaga wega no ndĩraimagine ingĩcemania na gatheri hotire ta rĩu nginyire hakĩrĩ 9:45 watu ndenda kũĩka fasta nĩahota kũrĩa ona ngũkĩrigĩtwo akiuga ũrauga wĩ mũhũtu ũhũtĩte na nĩguo wĩtumaga rũcinĩ wĩtumaga kũrĩa piu ũrĩa atabundi Regia tũrarekia ndũgĩtũrugire mũthĩ baba ndũkĩambe ahorere mwarimũ mũcwe twambe tũmenye rĩrĩ tũmenye ũrĩa kũrĩa gũikarĩte wahũrĩra mwarimũ mũcwe tũmenye kana nĩ tũgũkomberwo rĩ no wahũrĩra mwarimũ mũcwe tũmenye kana nĩ egũtũkombera ndĩmũrugĩre ndĩkwenda kũigũra biacara mũthĩ ona nĩ Ngai ũgũtũmire ũria kana nĩ maraneana start andũ a startup niĩ ũkwenda kũhingũra biacara ĩĩ nĩbataithĩtie ya wĩna ĩrahusikana na agri ngethiĩ kũhingũra ngũkũ ngĩcaria ngũkũ ithano igĩrĩ akĩrĩ o haku harĩa ta muzingi ũkahũre mbica ũrĩa biacara ĩnyitĩte yakwa ndiĩrĩgĩte handũ hau kamonde ithe tiwe wandekirie atĩ ugaga nĩ ya ngũkũ ng'ima tũrabatara gũthiĩ kũrĩa kienyeji mani kamonde momoraga ngũkũ ng'ima Ngai wakĩndwaraga njĩke atĩa no mwenye ti ngũkũ gacui nĩ njogoo ng'ima na keĩkĩrire Ngai rĩu rĩ kandaneagwo njĩke atĩa nayo he onakorwo nĩ kũrĩa ithe ndareheirwo ngũkũ hau na tũtirĩ andũ aingĩ wakarĩ ndegĩtũire ngũkũ-inĩ ndingĩ expect arĩe na nĩ aigwo hau ngũkũ nĩ nduge wega ĩgekĩrwo ndũma ĩgekĩrwo mũtungo na ĩna chips ĩyo ya hĩndĩ ĩyo ndĩarĩ ya kĩrĩa na thubu warehirwo hau wĩna gĩthibinanji hau thĩiniĩ na gabiribiri kwa umbari na tũumĩte gũkũ ndiagerire handũ hangĩ kũrĩa mũcwe wona kana nĩ gũthiĩ yakwa ndĩrathiĩ rĩu rĩ ũngĩcoka ũnjĩre atĩ no kagũkũ ndikariganĩrwo nĩ gacogoka kauti gacogo yarĩ njogoo ng'ima ĩrĩkĩtie maciara nĩguo yakwĩrire yakwĩrire ndĩngĩciara ngũkũ ng'ima yakwĩrire ndĩngĩciara masalimiwa na masi sana ndageithĩka kwĩrĩkĩtie bathi yo nĩ ekĩte atĩ iranyita mũcwe thimũ yakwa ĩrathiĩ silent na ndĩraigua kana nĩ mteja kana kĩ ĩrakira no ko mũkawa ndũkĩna no ko mũkawa ndũrĩ na network no makĩrĩ kũrĩa igũrũ kairĩtu gakararia hake matharamu ndũrĩ na credit kairĩtu ndĩgathũke cannot be completed nĩ ndũtarĩ na airtime aca kairĩtu gaka ti kega tiaigue ndagĩka 25 nĩ nyingĩ ciringi 25 ona ndĩrathiĩ kana nĩkina kuga ũguo tarora tondũ nĩtũhe mũndũ gũtũrũmĩrĩra twaga kwaria nake ona yaku ndĩrathiĩ yakwa ndĩrathiĩ kirĩte o ũguo inanyamaza tu ke tũmũcarie in the meantime twĩkĩrĩre mũthikĩria witũ rwĩmbo haha
itanatugo wareko ngoria wareko oyone itanatugo tusira twakwa tatugeraga ndivika matiare naicera na gutire mundu kenyetire ndehikagira nyumbani kwimena katinda kuohi riu baba yaku muthire ndiri undu ikihinga nikiundira wareko hindi iria ndagaga gĩa kũrĩa ona kunyua ndagaga gĩa kunyua ndararagira na ngatindĩra orĩrĩ ngayoka wagakua na wĩra ũrĩa ndutĩire hihi warĩkũ nĩ ũrĩa ndataria tananduga mũtumi ndogo nyikĩrirwo nĩyo ndũithagia no ndethurĩra gũtũra ndĩthiritũ na Ngai ũcio tairirio ngoro agĩũka kwĩya ithima ciakwa kabo ndĩmwende ona thĩ yothe ngĩmũkararia warĩkũ hĩndĩ ĩrĩa ndagaga gĩa kũrĩa ona kunyua na ngaga gĩa kunyua ndararagĩra na ngatindĩra orĩrĩ ngayoka wagakua na wĩra ũrĩa ndutĩire hihi warĩkũ nĩ ũrĩa ndataria tananduga warĩkũ hĩndĩ ĩrĩa ndagaga gĩa kũrĩa na ngaga gĩa kunyua ndararagĩra na ngatindĩra orĩrĩ ngayoka wagakua na wĩra ũrĩa ndutĩire hihi warĩkũ nĩ ũrĩa ndataria tananduga warĩkũ wone ũrĩa ndatarie atanandua warĩkũ rĩrĩa ndararagĩra na ngatindĩra rĩrĩa ndagaga gĩa kũrĩa ngaga gĩa kũnyua ngaga gĩa kwĩhumba rĩrĩa ndahingagĩrwo nyũmba rĩrĩa ndatũraga na kĩhana maithori warĩkũ Where were you? Ngai atanoka kũnduga Where were you? Thaa thita muthikĩrĩria na ndagĩka 41 kana thaa mũgwanja tigetie ndagĩka 19 mũciĩ ũtuginota na Inooro FM twĩ kũrĩa kwa Avenues enda kwa Avenues mũthenya wa ũmũthĩ thaa ici tũraria me harĩa mũkawa-inĩ wa Starbucks Karatina na hau marĩ mũthikĩrĩria me hau nĩ ũndũ wa we wĩ thĩinĩ wa biacara ya agribusiness we rĩngĩ wĩna biacara yaku ya cereal nĩwe supplier cereals kũrĩ arĩmi arĩa angĩ kana kũrĩ ahũri a biacara arĩa angĩ nĩguo mahote kũwadia nĩ kuga we supplier we harĩa igũrũ wĩna agrovet yaku nĩ wendagia irio cia mahiũ wendagia matumbĩ ũkamendia na wholesale nĩ wendagia irio na wholesale rĩngĩ ũgũragĩra kũrĩ arĩmi aya anini we nawe wanioya ũkahingũra ATM yaku ũkarĩendia no kota ũguo tu wagũra iria nĩ ũrĩkaga value addition ũkĩambĩrĩria kwendia yogati rĩngĩ wendagia matumbĩ wĩna ngũkũ wĩigĩte handũ cia kienyeji we wĩ thĩinĩ wa agribusiness nĩwe ũracario nyandũ metagwo Avenues kĩrĩa marekondo wa mbere nĩ ũgũ finance no ũkorwo hau ũrĩ ngũkũ icio ũrarĩma no ũkorwo wenda kuongerera stock ndũrĩ na mbeca no ũkorwo nginya gũkũ kwa animal feeds gũkũ wĩna biacara ya agribusiness no wenda kuongerera irio cia ngũkũ no wenda kuongerera irio cia ng'ombe no ndũrĩ na mbeca andũ metagwo Avenues me haha gũtigĩrĩra atĩ ndũnakwama no ũkorwo nĩ woete stock na ndũrĩ na ũhoti wa kũrĩ handũ metagwo suppliers rĩngĩ nginya nĩ ũratahwo ndũkamake anymore tondũ andũ metagwo Avenues me haha rĩngĩ no wende kuongerera stock yaku ũgĩthiĩ kũgũra rĩ no ũkorwo ũgũraga makonia igana no wende gũthiaga ithie rĩmwe ũkagũra makonia 200 yes itamaka ndukamake Avenues me haha na marathi matora matiganite thini wa Mount Kenya region nikuo mari thaa ici na umuthi turugame kundu gwetagwo Karatina mundu wikiriaini we karibu sana mundu wikundu gwetagwo Nyeri town Isaka Muthaiga Kirinyaga wewe thini wa Mount Kenya region ungithio muthi haria Starbucks mukawa-ini ni ukumakora yes ningi no maririe na thimo namba
0111 133 300. Yes. Togwa tunauhura star 789 star 89 hash. Star 789 star 89 hash. Mareria kana hona na bell. Ejo ni ukuona uhoro makeria no gethia handu etagwo Starbucks. Mwalimu mucwari hau twagire kunyita na thimu tutiramunyita wega. Yes. No gethie hau financing yaku kuma ciringi 100,000 nginyagia ciringi milioni 2 tamaka ni ukumiona ndugakwame ndugathinike ndugethuwe mutwe ati kuta mbeca cia kuriha suppliers iku ongea na Avenues magubange wega uria kwagiriire na twauga no maharure thimu namba 0111 133 300 ona kana uthie thimu-ini yaku o dial star 789 star 89 hash. Iyo iko best na mauga nginya mundu ta wa Karindi no athiagire riu da imagine korongo kucia baba itiakuire igiamba kugira aiya tungiamba guthie kuoya roni aga menya atiriri andu ta ni aga tondu rita riu ndio nguku cia baba cierwa arithirie cikiambia gwikuithia ri ire ndangiagirire bia a boost akaba atutigage na roni ni roni adere kama si adake mwegujo kagoria kiori give me a minute coming to you in a minute. Riria ng'ombe yaku yaga minerals cia kuigana ni nyihagia kuruta iria, ugima wa mwiri ugathuka, ona ikaga guciara ta uria kubatie. Niguo ng'ombe yaku igie na ugima mwega wa mwiri, ibataraga ithimi cia kuigana cia minerals. Prolic maziwa niteithagiriria kuongerera iria, kwagirithia ugima mwega wa mwiri, niguo ng'ombe yaku igie na gacau o mwaka na kunyihia mathina ma kugwithia thigira, kwaga urugari na kwaga kurogotania indo. Prolic maziwa nironekana na ithimi cia kilo 1, kilo 2, kilo 5, kilo 10 na kilo 20 na no ucagure kuringana na muigana wa mahiu maku. Prolic maziwa nironekana duka-ini ciothe cia Grovet iria yakuhi nawe. Prolic maziwa, kwa maziwa zaidi na ndama kila mwaka. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Muhia wa Maina roka haha ikihanda thaa mũgwanja. Na hamwe na maũndũ marĩa Muhia wa Maina agũtũmenyithia nĩ agũtwĩra atĩ ahunjia gũkũ Nairobi gũthingata ateti a mĩahũ yerĩ matige gũtheremia ndũmĩrĩri ya kũmenyithania a Kenya. Mũndũrũme ũmwe gwĩtia kĩhoto gĩake thutha wa kũhũrwo nĩ borithi arĩ njaga mwena wa Kuresoi na Ikuru. Na gavana wa Matangi kũhotomia maabitha a thirikari ya Kiambu matigathiĩ nja ya bũrũri makĩhũthĩra mbeca cia mũingĩ. Macio na mangĩ maingĩ mohoro-inĩ maitũ ikĩhanda thaa mũgwanja. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Thaa mũgwanja ĩtigĩtie ndagĩka 13 nĩ wageithio sana nĩ rĩrĩ. Nĩ wageithio nĩ Mũirũrĩ wa Kamũthai. Nĩ ndageithĩka sana. Martin Karugo kuma Kagwathi, mwĩtagwo Maura Manchester wa Mountain View, mwena wa Nyandarua tuko tuned. Ageithiria timu rumwe wa Singishu County. Ucio nĩ Njoroge Trocadero, Angaruya nĩ arageithio sana. Nĩ ndereba Mugo wa Kanjoro wa mwena wa Subukia. Junior wa Gĩthogoro nĩ akũgeithia sana. Na nĩ wageithio nĩ wa Njoki Ngatha ya Subukia. Arauga tumugeithirie ndagĩtarĩ Mũrĩithi wa Kang'ara. Nĩ wageithio nĩ Mike Fafu. Good morning Akihiki, good to hear you. Ucio etagwo Gateyo wa Rugudi, asante sana. Gĩthuako-inĩ wa Kamacharia, Ajenga wa Fuana, Kariki Mũcobi wa Gathambe. Na nĩ wageithio nĩ rĩrĩ. Nĩ Felix Kiari Jathimana Flyover mwena wa Rubiza. No ageithio ni mundu witwa John Chris. Thank you. John Chris ni wa akuana na Kauba. Ajira ethini ni wa ndetwo ni Munari kuria ri. Ni wa ngua. Thank you. Akoro aikaraga hau nja. Etereire urikie performance museni. Etereire urikie performance itigwo. Weriro atukuaniria na mutumia ucio hokite. Tuinukanie. Eguri atiriri kama si.
tondu menyaga maundu maingi muno ri munene wa bururi eko athire arobokire eto muhiteirie ndaragethie muno ndarenda guikara na ithuĩ ana andu makiuga akire kwathie athanagire riera-ini andu maugire athanagire riera-ini ndiye kana akire Mũnjerumani kana ena kũrita rĩrĩ ndarĩ gũkũ arathire hoye aumagarire kaya taraigua guikarania na ithuĩ aigua kenyiria ana kenyiria nĩ araira yaira ngoro ndarĩ gũkũ na no kone ndike egũkinya athiĩte niĩ ndĩugaga atĩrĩ ndacokanĩrie kĩrĩa icio athiĩ o rĩmwe expectaga tarĩu rĩu arathiĩte rĩ ndaracokire mũthenya ũngĩ oke aturie oke ahorere hanini athiĩ utumisi amenye gwathire atĩa tondũ ndarĩ ũhoro wao ndarĩ ũhoro wao in fact okire athiĩte kũringa siasa so ndĩreciria gũikaikara na ithuĩ hanini amenye maũndũ marĩa Kenya marahĩtũkĩra na wanyua gĩko kaĩ twamũrakaririe arakarire thuri rauga nĩgũthiĩ mũno arakinya ona nyamũ ĩno muga yenyitaga mũndũ keta mũnyitaga jetiragi keta nyitaga mũndũ tondũ rĩrĩ nĩkĩ ndarĩ gũkũ yamwĩrire ndecia nĩ itherũ yamwĩrire kĩnyamũ kĩngĩ mbota ekĩrĩte haha gĩa gũthiĩ tondũ nĩanogaga ndagĩthire mũno agĩthiĩ akĩambata ona kũmũboa rĩ tũmũboete rĩ ndokai ona bamĩrĩ twĩtie na mwananchi wa kawaida ciana itirakomisi nĩ oke tũrĩe thĩna hamwe we ndararĩa we mũrĩe nau nake he comes we suffer together nau nake ndarĩaga ũra expect ya safe ndasafaga ha naki ma indo iria ciĩ Kenya ũreciria hau aruta mbia mũhuko akĩguthũka ũguo arahũthĩra mbeca nyingĩ nĩ piũ ciake ciaũ ciake citũ nĩ citũ no kamba ndwathiĩ rĩngĩ na oka gũkũ nĩ campaign no ũrĩa we ũthiaga na ha ũkauga tondũ ndĩrarĩ na mĩhang'o gwitũ kuona cũcũ rĩ reke ndinyitanĩrie na kaũndũ kena ha karati naĩ ndacoka Nairobi njoke o rĩmwe mathabu mau endaga thabarĩ ĩmwe athiĩ okorwo athiĩ agoka agacoka agathiĩ rĩu ekũ ndĩkana ndĩronire ĩkoretwo atĩa mũndũ wĩ kũrĩa president witũ arenda gĩtwarĩrie wa 22989 we are concerned na kũu arokire mũreke oke rĩu kana tuge hena andũ mamũbatarĩte mamũcagũrire andũ ake nĩ maramũbatara we Kenyans nĩ tũrabatara mũnene witũ ndũngĩtuĩkaga no thabarĩ manda gũtingĩtuĩka gĩũka kwanyu mũkamũreka rĩu kana mbĩagirio mbĩagirio nĩ mabũrũri mau baikare na andũ aku athire gwĩka atĩa nĩkĩ aragirie to rita rĩrĩ gũtinerwo kĩrĩa gĩra na ona ndakiuga ekwa heri mũnene watua gũthiĩ ndũgĩtwĩra nĩ ũrathiĩ tũrege kuona TV nĩ ũgĩthiĩ tũkĩrĩ handũ ha kũũria wathire kũ tũtirakuona na no menya nĩwe president wa mbere ũraigire history atĩ akĩingĩra gĩtĩ-inĩ mũthenya ũyũ ũngĩ arĩ campaign ya 2027 tithirio akĩambia campaign ĩyo nĩ history mwaki gũtirĩ kwagĩ ũngĩ ũguo aingĩrire gĩtĩ-inĩ campaign igĩstart coka na mũciĩ andũ aku nĩ magũbatare dadi coka mũciĩ woi dadi koguo rĩ nĩ ũgeni woi dadi coka mũciĩ woi dadi wendo nĩ rĩathani dadi ona twauga coka tu tũkuonage gũkũ tũikarie tu tũkĩrĩa thĩna ona twauga ũka mũciĩ woi dadi coka mũciĩ woi dadi koguo rĩ nĩ ũgeni woi dadi manane coka mũciĩ rĩu dadi nĩ ombokire mũno na ndũrĩ na njetiragi atakĩ nginya na njetiragi okakoria when I was away akora maũndũ maingĩ maingĩ akarigagwo no
ona kioka kona gwi kugeni eni kaigua cukuru nĩ ihingirwo cia Kenya ciao niki kurathie Kenya ate cukuru irahi kamwira hetwo update ucio ndagĩire kenjuke aka gwiciria aka akinyeria nuthu akiheo ria kuraikara aka we reke nguthuke njuke atani kam atani hivi ni kam wendo nĩ rĩathani riumĩte kwĩ Ngai hane wa bata mũno hane ũtũnda hamũkinyĩre Oi daddy coka mũciĩ Oi daddy wendo nĩ rĩathani Oi daddy coka mũciĩ Oi daddy koguo rĩ nĩ ũgeni tweherie ndari twekere rĩtwa reke twekire reke tweherie ndadi twekire prezo Oi daddy coka Oi prezo coka mũciĩ Oi prezo koguo rĩ nĩ ũgeni oi prezo coka mũciĩ Oi prezo wendo nĩ rĩathani twende ũguo tũhana oi twende ũguo na mahũthũ maitũ na tũkiugaga Oi daddy coka mũciĩ Oi daddy wendo nĩ rĩathani Oi daddy coka mũciĩ